Discover. Ũhoro mwega nĩguo ũyũ, angĩkorwo nĩ ũgũrĩte mũgũnda na Mawega Company, taitũ cia mĩgũnda yothe rĩu nĩ nyumu. Sagana nĩcio ici, Kamuru Nairobi Block nĩcio ici, Highway Gardens Kantafu nĩcio ici, Muigai Inn Kenyatta Road, Happy Gardens Kantafu, Naikuru Fahari Gardens Kantafu, Mombasa Umoja Gardens Mara, Naivasha Nyahururu Rĩcagwa Fondo. Gĩrai taitũ cianyu ofici. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Sis. Yabula. Yeah. Ũhoro wa rũcinĩ kwerwo atĩa? Ũkwenda atĩa ũtirĩ na ũru? Niĩ ndakorwo ndokĩra. Ndokĩrio nĩ ng'aragu. Wendĩtwo nĩ nda karĩ kĩndũ kĩnjĩte mana nĩguo njaĩte hwaĩ. Nĩguo kwĩtĩkĩtie Nyambura. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ. Ta kanyamũ ingĩrũmba ũkona gwĩka kamũira nyingĩrĩte wĩra-inĩ. Ũgũtigĩte wagũra nĩgetha ngũne. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũgũrĩtwo nĩ mami. Tamba ũtige ngũrie kĩũria. Thaa ici nĩ thaa cigana ũka kũnjĩtia kĩndũ ngĩrĩa? Ngomete njereirwo ndaire ngĩrĩo nĩ nda. Rĩu gũkũ ũrĩũkagĩra thaa 8 na ithe tiguo? Na nĩguo njĩtanĩte ma ũkĩnjigue hwaĩ we no kwana tũmaĩ tũhiũ. We nĩ wakinyire gũkũ ũrĩũkagĩra thaa 8. Ĩ? Kĩhe gatubio no kwana no gaturumbi. Ndakwĩra gũtirĩ. Na Nyambura ngakuona ũkĩte na mũtu gũkũ. Mũthenya ũcio nĩ ũkarĩa. Na Nyambura githĩ cuka ũyũ tiguo ndĩgũkorete harĩa mwena kĩmotho hwaĩ wa ũtukũ ũranyona ũrora. Nĩ ũkwenda ũhoro ũcio ndĩũhe mami? Maũndũ marĩkũ wambia? Kĩhe kĩndũ ingĩmeria. Sawa, reke ngũne. Aya, narua bethi. Sawa, ngũhakĩre kamũgate? Ĩ, hakathiagĩ. Oh, rĩu ũkĩte naguo. No ndeciria ũndũ ũngĩ. Ndagunda ũkameria. Ndakũria atĩrĩrĩ, cai ũyũ ĩ, iria rĩ nĩ ũĩ rĩgũrĩtwo na mbeca irĩkũ? Na nĩguo ndatinda ngĩtuĩra ma ng'ombe ĩyo. Heo kanini tu. Ĩ. Njokie mata. Twĩke atĩrĩrĩ, ndakunda ĩ, ũkameria. Cũcũ, kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru mwana wakwa. Kahinda kanene kuma kwĩrĩgana. Niĩ mwĩrĩ wandindĩkire kwaca mahĩndĩ me haha. Thiaga gũkĩrora ndingĩhota magamba kekekeke. Ona ngiuma haha ngĩkinya harĩa gwata kariũa no gũthiĩ ngurutĩte ngurutĩte ngurutĩte. Ũi mwana wakwa, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũikare wĩmenyete. Ndĩna ngoragwo na tũindo tũingĩ mũno ĩ. Na rĩu tondũ ndĩraigua ta mahinda makwa marathiĩ makuhĩrĩirie nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũrandwarithia rĩ, ngwenda atĩrĩrĩ, ngũnengere tũindo tũu ngũgaĩre. Na wona ndakũnengera ũhoro wa arũme, wĩmenye mwana wakwa. Ndũkanagerie kuga atĩ ũrĩ kagĩna handũ. Nĩ waigua mwana wakwa? Nĩ njũĩ wĩ mũgĩ. Na nĩkĩo ũkinyĩtie hau ũtandeheire kĩ? Mwana. Ciana. Weterere nginya ihinda rĩaku rĩakinya rĩrĩa Ngai agakũhe mũthuri. Na akũhe mũthuri ndũkanae ũkanamba kũmumbũrĩria kĩ kaithiri gaku karĩa wĩhithĩire. Ta rĩu cũcũ rĩ, ma wanjĩra ũguo ma indo ici nĩ kuga ndigacĩa na mũndũ kana ndinauga ndũgacĩe no ndakwĩra atĩrĩrĩ wĩmenyerere. Sawa, ũgũkorwo nĩ tonyuĩte reke rĩu ngunde. Nĩ wameria? Ndũkĩnjĩka ũguo Nyambura. Ndamenya ndĩrutagĩra gũkũ. Karacama atĩa? Ndingĩmenya itanyuĩte. Nona rĩrĩa ũgoka ũna cukari riko rĩrĩ ũke ũnjĩte Nyambura ndoka na cukari mũthenya ũcio ngakũne iria ũnyue. Ona rĩu ona ti cai iria ke ngunde kangĩ. Yoka nini ũroka no kahwaĩ woke. He kena cama ĩ. Ũraigua atĩa? Kaũmenete atĩa Nyambura? Nĩ mĩtugo yaku. Nĩkĩ ndeka? Nĩ mĩtugo yaku na ũgũrũki ũcio ũkoragwo naguo. Ũgũrũki ũrĩkũ? Gũcaya kũrĩo nĩ nda ũtukũ mũgima ngagwĩta ndũngĩũkĩra Nyambura. Ũranjĩra nĩ ũraturwo nĩ nda, niĩ ndĩ ndagĩtarĩ. Ũndũ wa mbere ndĩ ndagĩtarĩ. Nginya mami ndangĩũkĩra, mami athire kũ? Mũhũrĩre thimũ ũmũrie. Ũramũrĩrĩria wĩ tau. Aya, ti ũhoro. No eke ngũtigĩrie ngunde rĩa mũico. Hau nĩ kaingĩ mũno. Eterera andũ ikare wega na weterere. Nĩ ndĩrakũne. No igua. Indo ici cia ndagũtigĩra rĩ nĩcio ciaku wĩ wiki tondũ kwĩ mũthuri ũkuonaga ũguo nakona agagũitagĩra mata akona wĩna kĩ wĩna kanyamũ. Koguo niĩ ndinakwĩra atĩ ndũgeke atĩa ndũgacĩe no ũndũ ũmwe ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ ũikare wĩmenyereire kana gakwa wĩ mũgĩ na wĩ mũgĩ na wĩ mũgĩ. Oh, ndiroĩ tondũ nĩndonire Nyambura wana gũkũ rũgongo Faith indo ikatũ tũrĩa twatigirwo nĩ baba wao arĩa makuire na mamu wao. Nĩndonire indo icio ũrĩa mekire mahenereirio nĩ andũ magĩthiĩ makĩnyua makĩnyua rĩrĩ rĩngĩ magĩtuĩka arebi magĩtunywo indo rĩu makorwo mĩtũrĩre yao nĩ yaraharaganire. Oneho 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 kairĩtu gakwa nĩndona wĩ mũgĩ ndũkanatunyĩke ona ndũkanonie mũndũ atĩ nĩ ũrĩ kanyamũ kanyamũ ũgekiragĩra ũguo ki ũgathikagĩrĩria na matũ maku no we nĩ ũramenya ũrĩa ũrame ndĩramenya ĩho ndakena nĩ kũnyongerera ũriku wa ciugo iria ndĩroĩ. Ũikaraga wĩ mũndũ mũgĩ mũgĩ ta kana kega nginya rĩrĩa Ngai agakũhe mũthuri wake waku wa bata na mũthuri ũcio ũkamba kũmũrora na maitho merĩ ndakanakorwo nake no agũka gwĩka atĩa gũkũnina kana nyue wothe wathaka naniĩ. We no ũgĩe na mĩtugo mĩega kuma ũmũthĩ. Gũcamũkĩrie tũĩ ũnyue. Ĩ nĩngũcokia ngatho. Ndĩ taũ? Nyambura witũ. Niĩ niĩ ndĩ wanyu. Ũthiĩ gũtuĩra ndĩ mũhũtu? Ĩni. He gatunda ndĩe. Ũgũkĩte namo? Wĩtuanagia atĩa we rĩmwe? Aya thengiũ. Ĩ Nyambura ngũrie rĩ ũhoro wa thukuru waigua makiuga atĩa? Yakwa kana yanyu? Yakwa. Njũria yakwa. Tũrakiumire thukuru na tweragwo tũgũthiĩ college. We njũria yakwa. Niĩ ndĩraigua makĩgweta ũndũ wakwa. Wĩtaũ we maragweta wĩtaũ. Njũria niĩ thukuru gwitũ kũhana atĩa nĩngũgũcokeria. No igua? Okay, kũhana atĩa thukuru kwanyu? Wamenya. Rĩu ndũiguĩte ũndũ na baba mami kana makiuga ũndũ ũgũthiĩ thukuru? Niĩ ũranjũria niĩ ndĩ mami nĩgetha ũnjũrie kana ndĩ baba? Ndũiguĩte mĩario ĩkĩhetũka? Ndakũria ndĩ mami nĩgetha ũnjũrie. Aya, nĩngweterera mami ndĩmũrie. Nĩigua ndĩ na stress. Stress za nini? Rĩu ngũkwĩra nĩ cia kĩ? Nĩkĩ? Andũ arĩa othe manyendaga maranitĩkĩra advantage wa indo iria ndatigĩirwo nĩ cũcũ. Na hena ciugo anjĩrire cũcũ agĩũka kũhurũka. Ndikanende mũndũ ũkũnitĩkĩra advantage tũitange indo ta mũndũ ta kĩmemia. Okaga abuata akanjĩra ngũrĩra ngumu he 10. Rora John, Acaimo, othe nĩ ũrimũ. Rĩu ngwĩka atĩa? Nĩ kũingĩruta mũndũ serious, mũndũ ndiũĩ ma. Reke ngũteithie ta mũrata. Na githĩ ndũni trustĩte? Ĩka ũguo ĩ, uma gũkũ. Tigana na andũ a itũũra rĩrĩ. Githĩ othe matikũĩ? Na githĩ othe matiũĩ wĩna indo? Uma gũkũ. Thiĩ kũ? Ũthiĩ na kũu, ũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ona no ũchange nginya ũcenjie akaunti yaku ũthiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩwona? Rĩu wona wathiĩ kũndũ kũu ĩ, ndũgathiĩ gwĩtua wĩ mũndũ stable. Ngũthiĩ gũikara kwao hacũa nĩgetha. Nĩwona ũguo umĩte? Ngai nĩ egũkũ direct nĩ egũkũhe njĩra. Nĩwona? Ũthiĩ either wethe wĩra, either nĩ maid, either nĩ kwa mũndũ mũciĩ kana wĩra o wothe, just kawĩra kanini nĩwona ĩ? Handũ ha mĩndi njũkĩragio thaa 11 ngĩrumagwo ngĩragwo ndinacenjia mwana mai. Actually ndigĩte handũ ndĩrahutia mai mwana nĩ ũkĩũĩ. Nĩ ũkĩũĩ. Hau nĩ ngũĩ. Handũ ha ũguo ĩ kaba ndĩtue gĩcegeca kĩmũndũ kĩgũrũki. Nyethe matangari. A good idea. Nyambura. Nyambura, ĩ ũretĩka atĩa Nyambura? Ta ndehera tũmai ngĩnyua. No gete ta kĩ? Ũmũthĩ waumĩra tene atĩa? No gete kũnoga. Wĩ kanyamũ ũrugĩte gũkũ? Aca nĩ thiĩ ndĩraruga. Kaĩ itakĩnyota ũru. Nĩwarĩkia macani mami? Macani ndinarĩkia ĩ, nĩ ndatigia gabati ngatua rũciũ. Rũciũ nĩ ũgakĩroka. Ĩĩ. Rĩu ĩ mamu ĩ, ndĩrenda twaranĩrie ũhoro wa thukuru. Ndĩrenda pocket money ũnyongerere. Tondũ maũndũ nĩ maingĩ ndĩrĩ o kairĩtu. Ndĩrenda ngomborerwo nyũmba niĩ ndigũcoka gũka gũkũ na nduma na kuma kĩroko. Rĩu ndĩrenda ngomborerwo nyũmba hakuhĩ na thukuru. Ĩni. Mũirĩtu wakwa. Pocket money rĩo tũkũheaga rĩ ndĩraigana? Aca nĩ nini. Nĩ nini mamu. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ nini biũ. Nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ no ũgĩthondeke rĩngĩ gacuĩrĩ ũguo. Ĩĩ ndĩrenda tũmaũndũ tũingĩ. Pocket money nĩ nini rĩu ndĩrenda yongerereke. Hatikĩrĩ na thĩna pocket money no tũgĩkuongerera kanyamũ oro kanini. No nĩngũmenya nĩ atĩa. No rĩu nyũmba. Nyũmba ũrenda gũikaraga na kũu hakuhĩ na thukuru. Na nĩ kuona arĩ o wega na nĩ ndĩreciria ndĩrenda ũikare o gũkũ nĩgetha ngũrora rore. Nĩ ũrĩa kairĩtu kanini. Hau nĩ hega tondũ nona kĩroko ndikũhũrwo nĩ heho. Yani ndikũgiĩka mũno ngĩthiĩ thukuru. Thiĩ ngĩkaga matici bara. Nguage mahiga ngameka bu. Ngamaticĩra guoya njarie mũndũ. Mũndũ ũrĩa okay nyone kana nĩ ngũwin mũndũ like nyone kana nĩ nguona mũndũ kũnjĩtĩkĩra hana ũguo na makoro macio like na maũgũrũki macio makwa. Nyambe nyethe ũguo ndo nyone kana nĩ nguona. Ndakĩona rĩ niĩ ti bata wakwa ti mũthuri. Idea yaku nĩ njega. Na ĩngĩ work no ũgwĩre. Rĩu ta njĩra nĩkũ? Nĩkũ kũu ingĩthiĩ? Mũrĩmo wa haha? Ĩhĩ ti mũrĩmo wa haha, ti kũndũ nginya gũkuhĩ na gũkũ. No nginya kũndũ gũkuhĩ na gũkũ nginya ta mĩrĩmo ĩno ĩngĩ no ũĩkaine ngumo yaku. Tondũ macũcũ nĩ anjĩrire nyethe mũndũ kĩabu, ma mũndũ ũkũmenya, ma mũndũ mũndũ ũtekũhũthĩra indo ciakwa acoke andie. Rĩu wĩke ũguo ĩ, wona wathiĩ ĩ, niĩ nĩ njũĩ wĩ kairĩtu kega na ndũgagĩthũkie cura ĩ. Ngwĩhoka ndathiĩ nĩ ũkũmenyerera biacara. Nĩ ngũkũmenyerera indo ciaku na wona ndakũhũrĩra thimũ nĩ ngũgũtigĩra mbeca. Githoni iria ndagũtigĩire bado to ũrarora indo wega. Ngwĩhoka ona mbeca nĩ ũkehokekera. Nĩ ngũkwĩhokekera. Ndakwĩra trrrr njikĩri 10,000 ũgeka atĩa? Ngaikia. Ndĩ wiki barabara nĩguo ndĩrĩrutaga ngakũria kũhana atĩa nyenyenyenye nĩ ngakwĩra andũ arĩa manguaga kũu nĩ ngakwĩra ndona kĩmũndũ. Sawa. Nĩ sawa basi. Sawa. We thabarĩ njega na ufanikiwe. Tũtikĩambatanie na gũkũ ũguo. Tũkinye wĩra-inĩ tũmenye nĩ atĩa. Sawa basi. Na atiriri Karinga nĩ ũmuonete gũkũ? Rĩu mami ũranjũria ndeto ciao cia mũndũ niĩ ũcio ndeto ciake niĩ ndũkananjũrie niĩ ndimenyaga maũndũ make. In fact kwanja ona ndĩrenda ũmwarĩrie anyona riko ndakanoke. Nĩ anyona nginya nyũmba ndakanoke na ndagacoke gũka kũnjĩtagia irio. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ atigaga gũkũ. Gũtirĩ kĩndũ atiga gũkũ atĩ nĩ ngwendia nĩgetha hwaĩ-inĩ oke arĩe. Ĩhĩ nĩ maũndũ make aca niĩ ũcio maũndũ make nĩ manemire biũ ndimoĩ. Nĩ ndimoĩ. Ĩ rĩu niĩ mama ona ũyũ marĩ gwakinyire manago nginya na mwarĩ wa nyina. Koguo na ndũrĩ ũramuona gũkũ? Niĩ ndirĩ ndĩramuona kuma ira. Na ũbatiĩ ũmuonithie nginya irio gũkũ ndagacoke kũrĩa. Irio gũkũ ndagacoke kũheo nĩ athiĩ eyethere na kũu bara. Gũkũ irio ndagacoke kũneo. Nĩ mũrũ wa nyũkwa ahanire nginya ithe nĩ maremanirwo. Rĩu niĩ ona nĩ andigithĩtie ngũmwĩka atĩa? Tigana nake ũcio mũcio ĩ ona maĩ ma kũnyua athiĩ rũĩ enda maĩ agathiĩ na gĩkombe akanyua maĩ rũĩ nĩ gũkũ anyona gũkũ ũmwĩre ndakanjaragĩrie ndakananjĩtie irio niĩ ndikwenda tondũ niĩ nĩ ũcio maũndũ nĩkĩ mũrekana? Mami rĩu mũndũ nginya ta mũgũrũku tũrerana atĩa nake? He na kaĩ kwĩ ũhoro ũyũ na nĩ ũkũrugĩte? Na nĩguo ndaigua nogete nĩ nyuma macani. No ngũhiũhĩrie gĩtheri gĩ kũrĩa no nĩ kanini ti kaingĩ. Thiĩ ũkahiũhie tondũ rĩu mwerekeire gũte. Ũguo ũmemenyerie kũteaga iria. Rehera kahiũhie nginya gacai kau ũndehere. Sawa. Niĩ nĩ ndamaka. Tigana na ũcio. Ĩ kaĩ karĩ ngetuire ũ? Karĩ ngetuire maũndũ mangĩ ingĩmenya ma mũthemba gani. Mukuru. Kwera the mukuru. Karinga. Eh. Are ndo aria maitu. Thika na kuu no uyu. Ori waikũrũka kũrĩma nĩ wambata. Ndatigie macembe merĩ mami ndauga njũke nũme kĩndũ. Ori waikũrũka ona nĩ ũkĩrĩkĩtie. Ndatigie macembe matatũ mami. Atĩ macembe matatũ. Eh. Ona nĩ ndĩkĩtie ũrĩa ngũgĩkaga ori waikũrũka wandigo haha. Warĩma ndagĩka ĩyo. Mamu nĩ mĩtũkĩ. Ndakwĩrire gũkũ ũrĩrĩaga waruta wĩra wothe. Ũguo nĩguo nduĩte itua gũkũ tondũ wĩtuĩte kĩgũta kĩũru mũno mwanake ũyũ. Ĩ nawe Karinga. Thiĩ kua rĩngĩ. No nginya hingie ciugo cia cũcũ. Indo ndĩmũhe. Ndikwenda kĩmũndũ gĩkũndehera. Uma nĩ ndute ũgũrũki wakwa wothe mwathani. Ũndeithie mwathani, ndute ũgũrũki wakwa wothe nĩgetha nyethe mũthuri. Ona mangora haha ndikũmaka. Moneka mũgũrũki. Ndĩna bata na mũthu. Mũthu. Ndakwĩra tigana nyambura nyambura ngũra ndahana tawe. Ndahana tawe ndakwĩrire gũkũ wĩtue mũndũ. Angĩkorwo rĩu waikũrũka haha rĩ no ũkanjũria nyambura. Warĩma kĩ? Mami macani mau nyuma kũrĩmĩra no mwanjĩrĩte mbona thiĩ ima nĩ ũkũndwara namo thukuru. Ndakwĩrire thukuru thukuru ndiregete gũgũtwara no ngagũtwara rĩrĩa ũgacenjia mĩtugo ĩkoragwo wĩ nayo. Mami ngĩcenjetie nĩ atĩ itekĩte. Aca ndakwĩra ũrute wĩra. Nĩ ndacindĩte nyambura kĩgeranio cukuru. Nĩ ndĩmũcindĩte maũndũ mothe. Mami nĩkĩ itekĩte? Thukuru ndakwa nĩ ngũgũthomithia nĩ ngwĩciria. Nĩ ngwĩciria ũrĩa ũgũthoma. No wĩra wambe ũrute. Mami ndutĩte wĩra wothe. Mũgũnda ndĩ hakuhĩ kũgomania ngurumo ng'ima na ndirĩte. Rĩu ũrenda irio? Ta coka hau ũkũrĩmaga ũrĩkie gĩcigo kĩu ũkũrĩmaga ĩ ũke ngwĩkĩrĩre irio. Ũcoke o kũu ũkũrĩmaga. Mami ndĩ ndatheri. Ũnine hau hothe hena gĩthara ũcio ũrĩme wega uruge ũke ngũhe gĩa kũrĩa. Mami ndĩ ndatheri ndirĩte ona nathi. Atĩ wĩ ndatheri? Rĩu ũrenda ngwĩke atĩa? Ũhe ona tũtũ ũrarĩa. Ndakwĩra ici ndũkũrĩa. Ũthiĩ ũrĩkie wĩra nĩgetha tiga tiga. No ũyũ. Ĩ mũtaroka nguona mũgũrũki. Wow. Hey, mũgũrũki wakwa. Ĩkuo rĩngĩ. Ngwĩra. Wazimu. Nĩ mũgũrũki. Tathiĩ ũrĩme ũke ngwĩkĩre irio. Ĩwetĩria atĩa Karinga? Nĩ mũgatuonia ũhoro ciana ici. Karinga. Tathoma. Warĩkia kũruta wĩra ngũgũthomithia ũkinye harĩa ũrenda na nĩ ningwamba gwĩciria ũrĩa ũgũthoma. Hĩ karinga. Irio kacionagwo oro ũguo. We tuwe ngwire gathaa gathiru haria na nduthi. Tuwe ndigire ndarekia haria gathaa gathirangu. Kwanyu nĩkũ? Ndĩ mũnoru. Umĩte kũ we? Ndĩ mũnoru. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Gaka kahana atĩa? Nĩ kega? Ngũhe no? Banyu ĩtagwo atĩa? Ah, ngũhe no. Umĩte kũ? Ndaha. Nĩ ũrĩ andũ anyu we? Woo! Nĩkĩ ũreka gũkũ? Ndirĩ ndakuona gũkũ. Wewe wao, nĩkĩ ũreka gũkũ? Ikara thĩ tũrugane. Kwanyu nĩkũ? Ka tũcore ngari. Kwanyu nĩkũ? Tũcore mbu. Umĩte kũ? Tũcore mbu. Baba anyu etagwo atĩa? Tũcore mbu. Kwanyu nĩkũ? Gĩke tũtũ basi. Umĩte kũ? Kemacicio ini nona haha kamaitho kamwe kau kangĩ haha gatagatĩ. Nĩ ũrĩ andũ anyu? Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they've sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, my sister, and Mom, when Ango is a thief, how do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muthenya wa gatano tariki 11 wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mutumia wa Juma niwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Kipyegon. Her winning streak continues and she wins again. Thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ wĩra ũrutagwo. Mami ngũruta ndĩ mũhũtu. Ta thiĩ ũrĩkie ũke. Nĩ kũmena mũmenete ũguo? Ti gũkũmena, ndakwĩra ũrute wĩra. Ona gĩthomo kĩu ũrakwenda nĩ gũgũthomithia. No nĩ thutha wa wa gwĩciria. Ĩĩ nĩkĩ nawe karĩka. Ndarĩkia kũrĩma mũgũnda mũgima mami. Taumagara ũke kũhe gĩa kũrĩa. Ũrĩkie gĩcigo kĩu gĩothe gĩa thara. Nawe karĩka. Thiĩ ũke. No kĩhiũhe. Ũgũgĩthiĩ ũkurĩte gũkũrakũrĩte maitho. Thiĩ ũke ũrĩe. Ke. Umĩte kũ? Kethi kia mũgũnda. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Gũkũ? No njũkire mathiko. Mũkire na gũkũ? Ũmenye thikũ ici itũra rĩrĩ kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno. No ũkorwo wĩ ũmwe wao tondũ ngũigire gathagathi yaku harĩa wĩ mũndũ mũtheru mũno. Kana yani nĩ ũrĩ mwana wa nyũkwa gũkũ? Gũkũ nĩ ũrĩ mwana wa nyũkwa gũkũ? Mũhanine nake? Kana we wĩ CID wa gũkũ? Nginya ĩno. Tambe ũndekie. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Nĩkĩo nginya ĩno. Baba anyue kũ? Nginya. Baba anyue kũ? Baba anyue kũ? Smart. Smarty. Nĩ thikũ ici gũkũ kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno. No ũkorwo ũkĩte gũtũiya gũkũ. Kũmũiya? We nginya nĩ ũranyenda? Kũnyenda gũka nĩ nakũ? Na kũmenya thikũ ici we wĩ mũkora thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Gwĩtanĩre thaa ici. Mwana wa nyũkwa njigire harĩa mũhanine nake akiuma mũndũ mũtheru mũno. Nĩ nguĩte andũ aingĩ no we ndĩrona wĩ familia kũringana na andũ arĩa nguĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Kana ũcio nĩ sister yaku? Igua ũguo ndĩraigu. Mũtheru, ta inowe ũrĩa ũhana. Igua ũguo ndĩraigu. Igu. Ai, basi kĩrehe, kĩrehe smart. Ũtarĩ mũgũrũki wa biũ ma. Ĩkĩra mũhuko. Ngũhe ngacibũ haha. Aca. Baba anyue kũ? Tũtingĩaria nawe maũndũ mangĩ haha. Basi gĩikie hau mũhuko ũbungĩrĩrie na nyororo kauga gaikare hau thĩinĩ. No nginya ũrutwo nja wa itũra rĩrĩ we. Thiĩ na kũu. Thiĩ na kũu we. Weno, nĩkĩ wagera gũkũ? Nĩkĩ wagera gũkũ? Umĩte kũ kwanyu? Nyegutĩra, nyegutĩra. Ndũkagerie kũhutia tafadhali. We we ũ. We wĩ ũ. Tambe wikare hau ũnjĩre. We wĩ ũ. Tambe wikare hau thĩ ũnjĩre umĩte kũ? Ikara thĩ ũnjĩre kana twarie gĩa thayũ. Wanyita? Nĩgetha ngũhe tũĩ. We wĩ ũ. Ndiũĩ. No agũtũma gũkũ? Ndĩrenda maĩ ma kũnyua. Maĩ ma kũnyua mĩciĩ o yothe wona ũingĩre o gũkũ ũnyue maĩ? Smart. Ta uma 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 ũthiĩ. Ũragũrire kũ? Nĩkĩ? Nĩ karĩa kendagio na hau gũkũ. Ndĩrakũria mĩciĩ o yothe gũkũ nĩkuo wona ũke kũnyua maĩ? Ta geria geria geria. Ngai geria hanini ũguo geria. Geria ndirakũne ndirakũne. Geria hanini geria. Ai rĩu ũrenda ngue nĩ kũnyota. Ĩni geria hanini. Ai rĩu ũrenda atĩa? Mĩciĩ o yothe gũkũ nĩkuo wona ũngĩũka. Rĩu to nĩ kũhinge. A B K D. Nĩ Mathare wora. Nĩ Mathare wora. Uga ũguo ngũhe gaka. Ndakũria nĩ Mathare wora. Uga ũguo ngũhe gaka. Wanga nĩ Mathare wora. Gũkũ nĩkuo wona thibitarĩ. Uga ũguo. Nĩ ngũkũhe kĩndũ. Ngũkũhe kĩndũ. Ta nyengutĩra haha no thiĩ. Uga a B kudu. Ndakwĩra we ngute gũkũ mũciĩ ũyũ no thiĩ ũcoke Mathare kũrĩa uma. Nyendere okuo. To biacara ũguo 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 gũkũ. Na reke ngũrie. Mũrataguo wa njĩra tũraga kũ? Wa njĩra arĩ o kuo. He ndĩmũmicĩte. Okay, arĩ o kuo we. No maũndũ make marathiĩ na mbere. Ĩni. Ngai he. Nĩ ngakena rĩrĩa agoka. Nĩ ũgakena? Ĩĩ ma ndĩmuone. Reke ngwĩre. Tũmaũndũ tũrĩa wa njĩra ekaga ma thikũ ici. Ngai. Ndĩrakuonia mbica ndũmagĩra we. Cihana atĩa mũrata wakwa? Ũngĩtheka ũgwe. Ũngĩtheka ũgwe. Niĩ mareke ngwĩre. Maũndũ tũũndũ bane bane tũ clip bane bane kũrĩa TikTok. Ngai. Gũkinyĩra kana nĩkĩ kana nĩkĩ no we ikara wĩ atĩa arĩ o kuo. Haya, nĩtũgĩtigana na icio. Wae nayo tũraga atĩa? Niĩ nani ndũraga o kuo to biacara gũtwarithia na mbere. No igua. Ngai. Ndĩrakũhena na ndũrenda. Inima. Anduga nĩ Ngai wandũma gũkũ ke. Ah, tiga kũhaka gĩko. Ĩkĩra. Irĩ na mĩthi. Ndũkahake gĩko. Ũcio gwĩkĩra ũũ. Ndũkahake gĩko. Mũndũ akwe mwega. Ta ndorogo ni ũngĩkĩndora ũguo hana gwĩkĩra nyamũ ici. Hana gwĩkĩra ndangari ici wĩkĩrĩte. Arabu ingĩkũgũtha narĩ no kwĩheta. Ta geria hanini ũguo Ta geria ũgoka, hanini. ũgoka, ũgoka tũongerere. Ta coka kũrĩa umĩte. Ũthikĩrĩrie kana Coka ngwĩkĩre kũrĩa skirt. umĩte. Coka kũrĩa umĩte. Ũtakĩrĩ Geria kana hanini ndatũmwo ũguo. gũkũ. Geria hanini ũguo no agũtũma. Nĩ Kiuge andũ a Mathare. abukundu. Nĩ andũ a Mathare magũtũma Ngũhe gũkũ. ũyũ. Geria. Ũtige gwĩkĩra ũyũ ũrakũnyita ciara. Hane mũgũrũki tawe. Ũranjĩta ũguo? Ũkĩrĩ mũgũrũki. Ũranjĩta ũguo? Geria hanini. Ũranjĩta ũguo? Geria hanini. Geria hanini. Geria hanini wone ngũgũcokia kũrĩa umĩte. Kĩhe maĩ ma kũnyua basi. Wathiĩ ũguo ona gũkũ no ũngĩnyua maĩ. Maĩ, nĩ ũkũrathimwo Mathare nĩ kũrĩa Ngai. ũkoragwo mũtinyuaga maĩ, mũtiheagwo maĩ. Maĩ, gĩkĩ nĩ kĩĩ? Ndarũkeni. Ũkoragwo ũguo. Arabu ĩ, ekũ mwanake ũrĩa wanyu. Gũkũ nĩ ũrĩ wona mwanake, tũtikona mwanake gũkũ. Wĩke atĩa nake? No no nginya ũguo hana sura, personal. Tũtingĩaga mũndũ ũkũhana Gũkũ kũiguĩrwo gũtirĩ tha. mwanake. No igua no ũcoke Mathare kũrĩa umĩte. Harĩa aumire ndahatigĩkwo hatumire hatumire mũndũ mũirũ tawe. Ngai. Mũndũ personal tawe. Na rĩu rĩ, ngũthiaga ũũ, hena kĩndũ ngwendaga gũthiĩ kuona, na tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, gĩthuri kĩrĩa gĩakwendaga kĩrĩ o kuo? Ĩhĩ, ũragia ĩni. Haiya, gĩathire. Tiga kũnjũria gĩathire atĩa, ndikĩrĩ o kuo. Ĩĩ, no menye ndĩreciria kũmũtoka. Nawe. Nĩ akĩrĩma. Wendete mbeca ũkĩmena. No nginya, okorwo ti mbeca tũretha nĩkĩ kĩngĩ. Nĩ wĩigĩtwo wega, ona ũrakĩoneka ona mwĩkĩrĩre, ũrenda kũmũtiga nĩkĩ? Ũtakĩũĩ kana nĩ niĩ ndĩigĩte kana nĩwe anjigĩte nawe. Nĩkĩ gĩkũigĩte? Ĩhĩ, we. Gĩakĩrĩ na ngari. Ũtakĩũĩ kana yarĩ kahaya. Wanjĩra nake gĩthuri kĩrĩa kĩamwendaga? Ũ. Wanjĩra. Wanjĩra ndeto ciake rĩu ĩ. Anake ambĩte kumagara ũguo ĩ, ndikĩũĩ kana no mataini no ambĩte gũthiĩ gwetha mpoa. Aca tũtigane nacio tũtiuma hau. Ndiũĩ rĩu ndeto ciake ciakinyire ha. Ndana kũiguĩrwo tha. We. Atanya ngutira kwanja nĩ ũramboa. Ndĩna mawĩra maingĩ ngũnetwo gũkũ ndute. Hena kĩndũ ndĩrona haha. Nĩkĩ ũrona? Tareke tamba tiga. Kenyone ũrĩa ũrenda gwĩka. We uma, no me marigũ maya mami nĩ agũka kũnjũria to uma ũthiĩ, uma ũthiĩ. Ũrenda kũrĩa irigũ rĩ thĩ? Kĩrako. Ũrenda ũ, nĩ ta marigũ ma thĩ tawe. Ah, basi. Basi. Basi ndũkanjĩre. Nĩ ũkuma ũthiĩ. Nĩ ũkwenda njĩte mami? Nĩ ũkwenda njĩte mami oro rĩu na nĩ egũkũhũra to uma ũthiĩ, uma ũthiĩ. Ũhe mata maku ndĩe. Kera sama, Ũrahe ici mata kwanyu. maku ndĩe nĩkĩ? Ngai. Rĩu we, umĩte nakũ? Ngai. Ũmũhandĩte gũkũ kwanyu? Nĩkĩ? Ũthiĩ ũgatue. Njĩra ma. Ah. Wacha hizo. Ngai makera sama. Nĩ nĩ ũramboa? Nĩgũka mathaa mangĩ mwana wanyu oka. Nĩ ũramboa to uma ũthiĩ. Uma gũkũ tũtikona mwana, nĩ waigua? Niĩ nĩ niĩ mwana gũkũ. Uma ũthiĩ, to uma kua mahiga maku ũthiĩ na marigũ maku. Bye. Uma, uma ũthiĩ. Nĩngũka. Ah, Nĩngũka. thiĩ, sawa, gĩthiĩ nĩ ũgũgĩũka mami oka. Ĩ? Pipi. We. We, kairetu. Mũndũ nũ? Mũndũ nũ? Hello, mũndũ nũ? Kairetu. Aca, aca, tũtigũcimba nja. Mũndũ nũ? Wĩtagwo atĩa kairetu? Wĩ mũgeni gũkũ? Nĩ ngũĩ? Wĩtagwo atĩa? Aca, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa kairĩtu? Ah, hongera. Aca bau wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Ah. Rũgama, rũgama ũikare thĩ. Aca. Rũgama ũikare thĩ. Nĩ sawa. Aca rũgama ũikare thĩ kĩnjĩraga ũrĩa wĩtagwo. Ũkwendaga atĩa? Na gũkũ wamenya atĩa? Ĩĩ nĩ gũkũ. Ĩĩ nĩ gũkũ. Wamenya atĩa njĩra ya gũkũ? Gũka o ũguo. Nĩ irigũ rĩru ndauga thikĩre ũguo. Oh. Aya ũikare thĩ. Nĩ ũroka rĩngĩ? Ĩni. Ũkwendaga kĩ? Ndakuona, arabu ngwenda ũhe maĩ ma kũnyua. Oh, maĩ ma kũnyua. Aya, reke ngũhe tũmaĩ. Yo hei. Haya. Wanjĩra wĩtagwo atĩa? Tiga gwĩtua. Wĩtagwo atĩa? Kaĩ mũkeni atĩa? Nĩ mararu. Aca ti mararu. Nĩ mahiũ. Aca gĩbiriti kĩrathirire hwaĩ. Nyua tũmaĩ ũkenete. Tiga gũikia ciara. Ti tũũru. Aca tiga gũikia ciara, nyua ũguo marĩ. Nĩ ũkũnjĩkĩra mangĩ na mũtũngi? Ĩĩ nĩ ngũkũhe. Ndingaragarĩte. Ĩĩ. Nyua kahora ũtige kwĩitĩria. Wanjĩra wĩtagwo atĩa? Niĩ. Tiga kũnyua maĩ ũgĩtangaga. Nĩ ndĩrarĩra. Tiga kũnyua maĩ ũgĩtangaga. Nĩ ũkũrĩra? Tiga tiga gũtanga, tiga Rĩra gũtanga. Nĩ mbara. ũkũrwara. Ah. Nyua ũguo marĩ. Ithe ti maĩ ũkwendaga ma kũnyua. Nyua ũguo marĩ. Nginya nĩ ndĩrarĩra. Amba ũnjĩre ũrĩa wĩtagwo. Wĩtagwo atĩa? We wĩtagwo atĩa? Niĩ. Niĩ njĩtagwo Karenga. Gũkũ nĩ kwanyu? Ĩĩ gũkũ nĩkuo gwitũ. Mũirĩtu ũcio ndakorire nĩ wanyu? Nĩ wamũkorete? Ahana atĩa? Mũirũ arĩ na ngoro njũru embu nĩ anjĩkire matharau. Tũtige tu kwaria ciake. Ũcio nĩ mwarĩ wa maitũ. Angĩigua ũkĩaria nĩ mũkũhĩtania. Nyua tũmaĩ tu. Nyua biũ, nyua, nyua ũnine. Maĩ mahehu nĩkĩ? Tu wetia maĩ mahehu. Mahiũ ndakwĩra tũmĩigue nĩ tũrathirire hwaĩ. Ũmĩnjĩrire ĩngĩ? Aca tiga gwĩka ũguo. Mũndũ ndekaga ũguo mũndũ ũrĩa amũteithia. Sawa basi. Wĩtagwo atĩa? Ndakwa tiga gwĩtua. Njĩra ũrĩa wĩtagwo. Niĩ nĩwe aca we wĩtagwo atĩa? Niĩ ndakwĩra njĩtagwo ndũgĩkorwo riganĩirwo nĩ rĩtwa rĩakwa. Kiringu, Kiringa. Njĩtagwo Karinga. Kai nĩ ũrĩ girlfriend? Aca, nĩ tene ndĩrĩ o thukuru. Ndĩreciria kũingĩra thukuru. Nĩguo ũcio wothe wĩ mũnene. Thikũ ici gũthoma nginya nĩ andũ anene. No wende nduĩke girlfriend yaku? Nĩ ũrethikĩria nĩkĩ ũroiga? Eni ũngĩ mũthaka. Tũtige kwaria icio. Ti cia bata ndagĩka ĩno. Nĩgetha sister yaku ũcio anjĩkire matharau anyende. Okay, nĩ tũrĩaria rĩngĩ. Ũgũthiaga kũ? Ũgũkaga gũkũ? Nĩkĩ gĩgũkĩbatara hihi? Tũikarange nawe, niĩ ndĩrakwenda. Njeka niĩ kana nje ndagũkenia. Ndakwa ndĩrenda njĩtagwo mũtumia waku. Mũtumia wakwa? Ai, o rĩu twakĩmenyana, o rĩu wangora ona nĩ ũkĩnjũĩ. Namenya nginya hĩndĩ ĩngĩ ndoka. Ndiagũkorire. Rĩu tondũ Ngai nĩendire twendane. Andũ ma. Aca, gũtingĩthiĩ ũguo. Wakorwo gũkũ nĩ mwarĩ wa maitũ nĩ gũkũhĩtana. Nĩkĩ na niĩ nĩwe tũrendana nawe? Hĩndĩ ĩngĩ nĩ mwatũranire wega nake? Ona ũmũthĩ mũtigũtwaranaga agũkorwo haha. Basi ndũngĩenda kũgĩa na girlfriend? No nyende no ti kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũthomaga? Nĩ ndĩreciria gũthoma. Kosi ĩrĩkũ? Nĩ ũrethikĩrĩria ũroiga? Ũrĩ mũgũrũki kweri? Ndĩrakũria ũrĩa mũgũrũki nĩ kĩ? Okay. Kĩrĩa gĩkũrehete gĩtũmi gĩa gũka gũkũ kiuma kĩrĩkũ? Ũkwendaga o maĩ? Ĩĩ, arabu ĩ tondũ nĩ nguonire ĩ, ndauga ngĩhurũkange. Okay. We karibu sana. No no twarie ũndũ ũngĩ. Tiga gũtuĩka na wendwa. Nĩ tene mũno. Ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka. Ndĩ mũthĩni. Awe. Rĩu wĩ mũthĩni. Niĩ ndĩragĩkwenda ũguo hana kana ndĩragũkenia? Aca. Nĩ ũkũiganĩtie tũmaĩ? Ngũkũhe nginya ũyũ ũtige kũigua. Nĩ ũkũiganĩtie tũmaĩ? Ndĩ sawa. Haya. Kai! Ũnyite maĩ makwa na mauma na kĩndũ kũingĩrĩte hau thĩinĩ. Wake njĩra nĩ waigania maĩ. Wake njĩra nĩ waigania. Kĩndũ nyonire. Ndirenda kũmenya. Nĩ sawa, nĩ sawa, nĩ sawa. Reke ngũrehere tũmaĩ. Kĩndũ nyonire wekĩraga no ciara. Nĩ sawa, nĩ sawa. Ngũkũrehera tũmaĩ tũngĩ. Ũkaigua wĩna thĩna. Haya, ngũkũrehera. Ndĩ maĩ ndienda gĩkombe. Ndienda gĩkombe. Reke ngũrehere tũmaĩ tũngĩ. Nye, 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 nye. Gũcoka mamũkore gũkũ. Tũtũ maĩ. Ndĩnũka na gĩkombe. Nĩũkenete. Ndũngĩkua gĩkombe, nĩ ũgũthiĩ Ũmera nĩ ũhĩtanie. ningĩ tondũ no ma. Ngũmera no akue gĩkombe. Matiatigĩte ta ici. Ngũmera no akue gĩkombe. Watiga indo ciaku. Ndĩrakĩrara gũkũ ngũgĩikare hau. Kũrara? Gũkũ kwanyu. Aca gũtingĩthiĩ ũguo. Gũtingĩthiĩ ũguo. Wambe wĩhote. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime app with zero transaction costs. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Jehova ne mureithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Bamĩrĩ ya Ruthira nĩ mwendete na rĩu tondũ nĩ arĩkĩtie kuoha nda nĩ aramenya nĩwe ũrĩthamakaga kũu. No niĩ rĩu nĩ ngũmwĩra ũma nĩ atĩ na ũhoro mwega nĩ atĩ mwana ũrĩa ũkuĩtwo nda-inĩ ya Pirita we nĩ wakwa. Andũ othe nĩ mamwĩhokete no ningĩ rĩu Prithibi akoragwo ahana caitani, arenda gũthũkĩria Prita rĩtwa na kanua kau gake koru. Guess what? Tumekana fi nĩ twakinya. Anguka na oh ndũraina mũciĩ. Akufa juu, akufa juu. Akila mtu hapa ndani moto. Moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukoragwo na gũkũ ũguo mwena wa 2 5 4. Nĩ ndaci mwaki. Go tell. Each and every Saturday cikwĩhanda thinacara na nuthu gũkũ gwa ceceni your number 1 TV station. Hey, Jemo. Aya, kile uka jokete. Kiasi ni brush. Aya, aya. Sis. Ta ndorogame wathiĩ kũ? Ai we kale ko wathi no tukiume muciĩ tũrĩ othe. Nĩ ndĩ na shughuli nĩ gũthiĩ thiĩte. Ai niĩ ngĩrĩ na rũtha. Ta ndorogame hau. Ũmenye mami nĩatũtigĩire wĩra gũkũ na twĩrirwo tũrute niĩ nawe. Niĩ ndĩrakĩrĩte mami kuma tene ũmũthĩ ndigũkorwo kuo. Niĩ nĩ hũrire nguo. Maũndũ makwa nĩ mabange Nyambura. Ta ndorogame hau ambe ũtige gũthiĩ, ambe ũtige gũthiĩ, thikĩrĩria. Mami nĩandigĩire wĩra gũkũ. Nderwo gũthambia indo, tũtigĩirwo nawe kwanja, gũthambia indo, kũhũra nguo na gũthambia nyũmba. Niĩ nĩ hũrire nguo na ndathambia raba ciake iria ciuma harĩa na iguo ciuma nyingĩ. Kai kwa mĩaga rũkirwo nĩguo ndĩratwarĩtie nake ira. Gũtirĩ ũhoro wa kwaria. Wĩra ũcio twĩrirwo tũrute niĩ nawe. Na nĩguo ndĩ ndathi bash important, very important. Tondũ niĩ kũrĩa ndĩrathiĩ nĩkuo kwa maana mũno gũkĩra gwaku. Wathi kũ Nyambura? We tiga kwenda kũmenya kũrĩa ndathiĩ nĩkuo kwa maana. Kai tangĩthiĩ ũmũthĩ we ũthiĩ rũciũ, mũciĩ ndũngĩtigwo ũtheri. Niĩ kũrĩa gwakwa nĩ gwa bata gũkĩra gwaku. Nĩigua we wathiĩ bash, niĩ gwakwa nĩ gwa bata gũkĩra gwaku. Ĩka Nyambura ũnguaga atĩa? Ko ũtaramenya nĩ mũkũrũ kũndũ gũkũ. No ndĩri kũrĩa ndĩrathiĩ na nĩkuo gwa bata we ũthiĩ tu. Na niĩ ndĩ mũnini no rĩu we onakorwo wĩ mũkũrũ rĩu ũrenda kuga atĩa? Aca gũtingĩthiĩ ũguo. Niĩ no njetereirwo nĩ nduthi bara. Rĩu Nĩ nĩ batiĩ gũthiĩ thaa ici, thaa ici. Tigwo mũciĩ wĩ nyika. Okay, indo icio tondũ ndũnathambia no ũrathambia na niĩ nĩ ndĩkirie wĩra wakwa. Nĩ ngũkiugĩte ũmũthĩ ndigũkorwo kuo. Gũtirĩ na kuga atĩ ũmũthĩ ndũgũkorwo kuo. Niĩ ndĩrenda nyumagare thiĩ, kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ gwa bata mũno gũkĩra nyamũ icio atĩ ũraciĩta atĩa gũkĩra nyamũ icio ũrathiĩ. We, wathi kũ? Ndathi na gũkũ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mary Wanjirũ. Wĩna gĩbandĩ? Barabara ĩrarangagwo nĩ andũ agima. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna kĩo 21. Nĩ ũgũkuĩte? Nĩ ũrĩ boyfriend? Mũthuri? Aca. Nĩ ũĩ kĩmwana gake kĩho gĩtagwo Kĩirũ? Gĩkuhĩ. Gĩtagwo Karĩnga. Nĩ ndĩmũĩ. Kwao nĩ kũ? Twĩ haha. Nĩ na gũkũ ũguo rũgongo. Nĩ haraihu? No nĩ arĩ mũtumia? Niĩ ndiũ na kaĩ arĩ. Wamũtiga agĩka atĩa? Nĩ ũmuonete? Ndimuonete no Karĩnga ũrĩa njiguaga atecagwo kwao nginya irio ndaheagwo. Ngai! Na nĩwe ũthambagia nginya indo kwao. Maheni. Ma nĩguo. Nĩ ũrathiĩ ũkamũkora? Nĩ ndamũkora agĩthambia indo akĩhataga. Agathambia indo? Kĩirĩtu kĩao kĩha? Niĩ ndiũĩ kũrĩa kĩrarĩ. Ĩ ithe muoyo? Ngwĩciria baba wao ndarĩ ho. Nĩ akuire? Nĩkĩo mamũherithagi? Ĩ we nĩ ũrĩ nyũkwa? Ĩ nĩ ndĩ. Ĩ thoguo? Ĩ nĩ ndĩ. Baba wanyu etagwo atĩa? Etagwo Samuel. Nĩ mũmwanyu? Wairimu. Rĩu ũrenda atĩa ha 10? Niĩ ndirĩ mbeca. Ndũngĩaga rĩu wĩna mĩhuko mĩingĩ. Ndirĩ ma. Nginya wĩna tũratũ twĩna tũhũa. Wagũrire kũ? Ndagũrire na hau nduka-inĩ. Maheni, nduka ĩrĩkũ? Na hau rũgongo. Ngai, nginya kagoti kamatai. Ndathiĩ mbaci na ndabangĩte tene mũno. Ĩ menya mũ ũrameta niĩ ndikwenda kũmenya. Niĩ kũrĩa ndĩrathiĩ nĩkuo gwa bata. Gũtingĩthiĩ ũguo no tũgĩthire ithuerĩ. Rĩu atĩ tũthiĩ ithuerĩ, niĩ tũtwarane na mũndũ tawe. Niĩ tũthiĩ nawe niĩ. Nĩkĩ ndeka? Ndiũĩ, niĩ tũtwarane nawe, tambe ũthikĩrĩrie na wĩke ũthikĩrĩrie wega ũtege gũtũ gwaku. Indo ũthambie. Nyũmba nĩ thambire na nakũu thĩinĩ kwa mami na gwitũ koguo ũrathambia hau metha-inĩ tu nĩwaigua na ũkũnje nguo icio ciakwa ndigire hau ndacoka nĩ ũgũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ ona ndaigua ngũcoka thaa 5 nĩ ũkuma ũthiĩ nĩwathikĩrĩria. Aca nĩ njetereirwo bara nĩ nduthi na nĩ ũhoro ũgũthiĩ ũcokete ũthirĩte. Aca gũtingĩthiĩ ũguo. Tũgĩke atĩrĩrĩ basi nĩ ũgũthikĩrĩria niĩ ngwarĩrĩrie kwĩ mamu nanyita to niĩ nĩ anjiguaga mũno nĩ ũraigua rĩu to niĩ nĩ anjiguaga no nginya ingĩheo ngiri no ngũhe 5 5. Ndĩrengĩ wahĩngĩcirie ũguo ũkĩnjĩra wagĩra cai. We nawe Ngai bro. Aca Nyambura. Ũhĩngĩcaga ũguo ũguo ũgacoka ũkahĩngĩca biũ. Nĩ sawa nĩ ngũkũhe 2 basi. Na niĩ nguthũke ndigũikara nĩ ngũkũhe 2. Tũtũ nĩ twakwĩita. Tũtũ tũcuhĩte. Aca. Ũtarorire iratũ cia ndigi? Ũtarorire ndigi iratũ wekĩra hau? Nĩ twa mũbuto ndũrona tũhanaine na tũtũ. Rĩu ĩ, nĩ ũrĩ mwana? Aca ndirĩ. Na nĩkĩo ũreka bara na nduma? Thaa ici ĩtakĩrĩ na nduma. Nĩ make matũturĩte maingĩ ũnyua njohi? Aca. Nĩ make mamindira macio mothe? Nĩ cia kũgemia. Nĩ ũrĩ njarũmi? Ĩka. Ndirĩ. Ĩka ũũ. Ndigwĩka tondũ ndirĩ. Nĩ ngũgũikania ĩka ũũ. Ndirĩ ũrenda kuona kĩ? Kotekinyaga. Ndiĩkinyĩte. Ngai ndũrĩ mũkinyi? Nginya tũmĩtĩ tũtũ twa mĩkandania gwĩka ũũ. Ndingĩhota gũtua. Ini kana ũũ. Ai. Ĩ na ngũrie ĩ. Kauma mũgũnda tondũ ũhana ũru ũguo. Ĩhĩ ndikinyĩte mũgũnda tondũ kũu nĩ mũgũnda ingĩ na gathara. Nĩ ũrĩ aciari? Wanjũria ũguo nĩkĩ? Ũkĩhana mwana wa ndigwa biũ. Meho me muoyo nĩ erĩ. Ngai wũi makamata kũheaga kĩndũ gĩa Matirĩ mahurũka, mahurũka nĩ ndĩkũmenyithia wĩikao haha hakuhĩ. Wũi makamata ĩkũheaga nguo njega. Nginya gaka ti kega. Ngai ũcio karĩ wa baba wanyu wĩkĩrire. Nginya kena mũhuko ũyũ no nginya na haha thutha. Ngai ũcio woire wa baba wanyu nawe. Aca ndingĩtĩkĩra. Rĩu baba wanyu ekĩra kĩcandĩ tondũ ndamuonete na gucandĩ. Nĩ wakwa na ngoragwo na 3. Ngai nĩ wa baba wanyu ona ndũrona nginya ũrĩa Baba ekĩra kĩnyatha candĩ. Ngai. Nama. Nĩ ngũkũhe. Thaa ici. Ĩ ndathiĩ ndacoka we nawe ndakũhe thaa ici. Aca no nginya gwĩka ona down payment. Aca. Getha ndĩrie njogu bara no nginya ingĩre handũ thia. Ndigũgĩthiĩ basi ndute arabu ngũneanĩre nĩ ngũcania ũrĩa ngũnengere akũrehere. Ĩka atĩrĩrĩ Nyambura. Ũthiĩ tondũ njeteirwo nĩ njomo bara na nduthi ĩ. Ithe ndũĩ njomo ũrĩa mama ndĩrendi. Ũthiĩ nake ũrĩhe nduthi ĩyo tondũ no ekũndĩhia ya ritani. Nĩ sawa. Wamũrĩha ĩ nĩ 100. Karĩnga nĩ twĩke atĩrĩrĩ ndathiĩ ngũtetere kwĩ mami. Nĩwanyita? Ũrĩhĩrwo thukuru ũthome. Nĩ ndwendaga gĩthomo? Ũrĩhĩrwo thukuru ũthome. Ĩ no nginya ũthome. Ona niĩ ndithomithagio. Wĩkĩrwo kira kĩndũ ona nĩ kĩrĩa njĩkagĩrwo. Nĩwanyita? Koguo indo icio ĩ nĩ ũkũmake nĩ wathambia wega. Ningĩ ona ti tũingĩ ngũrutĩre wone. No ndũgakĩrute. Ti tũingĩ tũtũ no kumuthe. Kwanja hena nginya steel wire nĩkĩ? Thaburia ĩyo ĩngĩ ndũkarute. Ti tũingĩ no tũnini no tũtũ tu ti tũingĩ ũguo reke ngũrutĩre cia mũico. Nyambura nĩ ũkwaria na mamu thiĩ thukuru? Ĩ no nginya ngwarĩrĩrie ndingĩaga gũkwarĩrĩria no tũtũ we thambia nĩgetha ngwarĩrĩrie kwĩ mami no tũtũ tu arabu wĩ hau hena steel wire na ikombe ũkamũre wega nĩ ũndũ wa thabuni ũmenye mami nĩ akũnegena na mbũ ici ciothe ti nyingĩ na kana nĩ ũkoina mamu ũhoro wa gũthiĩ nĩ ngũthiĩ ka mass media kana nĩ ũkoina mamu ũhoro wa thukuru ĩ gĩthinjo mũno arahũra ni sawa sawa ũthambie nieke nguthũke njũke i Nĩ sawa. Sawa bye. Haya andũ ngĩconoka. Nĩkĩ kĩũru? Nye nĩkĩ kĩũru? Ndiũĩ. Ekũiywo brother. Brother yakwa akĩheirwo wĩra mũciĩ. Mũrĩtinda mũmũhingĩire ndakumĩra barabara. Akĩrĩ na wĩra wake arĩkia ndagũkiumĩra. Nĩ wĩra ũrĩkũ araruta? Nĩ mamũtuire ngombo athambie indo. Akĩhataga. Ũmũthĩ nĩwe ũrathambia ciana? Ĩhĩ, rĩu ndakĩrĩ na wĩra wake akĩheirwo arĩkia ndagũkiumĩra. Kana nĩ mĩramba amũtigire agĩtemanga? Ũranjũria ciũria icio nyingĩ ũguo nĩkĩ? Reke niĩ thiĩ kũrĩa ngũthiaga. We, ũnjĩre kũrĩa rĩ, nĩgũgũthũka. Brother yakwa nĩ aheirwo wĩra mũciĩ. Wĩra mũritũ? Ti mũritũ, no nĩ aheirwo wĩra. Nĩ ũkũmũgĩra? Nĩ sawa nĩ ngũkĩmũgĩra. Ũmũrehe nginya haha? Nĩ sawa, niĩ wandekereria thiĩ akĩgũthiĩ ngũgĩthiĩ. Njĩta aunty. Ndũĩ nĩ makĩte tondũ ndĩraiguire ndeto ingĩ itarĩ njega. Haiya, irĩkũ? Atĩ ndĩraigua ndũrathomithia Karinga. Na Karinga nĩguo mwana mũgima. Nĩguo e kĩheo kĩa ũgĩ na mwana ũcio nĩwe ũgakũnyita guoko na ũrathomithia Nyambura na Nyambura nĩ mũtuga kwene ko ũtangĩthomithia Karinga na nĩguo wĩna macani maingĩ nĩkĩ wagĩte wagĩte kĩ na nĩguo wĩna macani maingĩ mbona ndiraigua ũraheirwo mbia nyingĩ ta kĩ tathomithia mwana ũcio nĩwe ũgakũnyita mũtwe Nyambura gũkũ athire mwana ũcio no kũmwanĩrĩra Karinga Karinga ndwĩke gĩko ũthomithie ũcokie mwana thukuru. Oi mwana wa maitũ ĩ rĩu kũrĩ ũhoro wa Karinga ĩ nĩwe Karinga nĩ kũmuona muonaga ũkĩte na kũu kĩna ngobu katarĩ kĩndũ kĩũru anjagĩre nginya gĩtĩo gũkũ kũnuma numaga ta mwana gũtirĩ ũndũ itegetie mwana ũcio ngageria kũmũthomithia nĩ kwaremire niĩ ndakinya handũ ngĩkinya hau no nĩ ndamwĩrire wona ndeciria wega nĩ ndĩrĩmũthomithia. Aca mũcokie thukuru. Ndakwĩra Karinga ũcio ũrona hau njĩra ndĩmwarĩrie ndakwĩra nĩ kĩndũ kĩũru kĩndũ kĩũru nĩ kuona ona agũkĩte hau agĩkũgeithia njĩra ndĩmwarĩrie mũndũ mwega mũno ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru my sister ta Karinga ũcio ũrangwetera kĩndũ kĩũru kĩndũ kĩũru niĩ anyumire nginya gĩtĩo. Ĩhĩ mũthomithie mũcokie thukuru. Ĩ nĩ mwana ũrona ndakwĩra nĩ mwana ũrona hau hatirĩ mũndũ njĩra niĩ nĩ ngũmwarĩria hatirĩ mũndũ tigana nake na he kĩndũ atũmagĩra kĩũru. Aca Karinga kĩrĩa kĩamũhotire gũkũ nĩ icera nĩ icera rĩahotire Karinga okorwo nĩ mawĩra igũta gwĩkururia gwĩkururia irumi gũkũ ingĩmwĩra kaũndũ ũguo ndagaga wa gũcokia. Njĩta aunty. Ndagwĩta aunty nĩkĩ tambĩrĩria manyamũ maya maku thĩ ndagwĩta aunty nĩkĩ? Njĩta aunty. Nĩkĩ? Njĩta aunty. Nĩkĩ? Ĩ tondũ nĩ ndagwĩtwo aunty nĩwe. Arabu ndagwĩta aunty. Njĩta aunty. Aunty. Uga pole. Uga sorry. Ni ndakwĩra sorry nĩkĩ? Uga sorry. Ndakwĩra sorry nĩkĩ? Uga sorry. Sorry. Sawa. We, ende mwetereire. Ũthiĩ ũke ũmũnyitĩte moko. Ndĩrakwarĩria. Hatikĩrĩ na thĩna nĩ ngũgĩũka nake. Aigua rĩngĩ mũmũtuĩte Na ngombo. rĩu ĩ nĩkĩ mwĩranaga na brother yakwa kwanja mũndũ mũgũrũki mũkorwo mũkĩrana kĩ? Ndũkamake. Ndũkamakie nĩ ũgũrũki wakwa. Sawa? Nenda kũmenya? Nenda nguo nĩ kũgũrũka? Ngũkĩmũrehe. Ũmwĩre aretwo nũ? Nĩ mũgũrũki wake. Ndũkũmenya mũgũrũki ũmwe aretwo nũ? Nĩ itagĩkũĩ na nĩ ngũĩ wĩ Ndũkauge mũgũrũki. Nĩ itagĩkũĩ rĩtwa rĩaku. Wethe rĩtwa rĩraniheshimu. Ũgũthiĩ kũmwĩra aretwo nũ? Ngũgĩthiĩ kũmwĩra nĩ aretwo nĩ mũgũrũki mwenzake. Ndĩrenda rĩtwa rĩna gĩtĩo. Ũgũthiĩ kũmwĩra aretwo nũ? Ndũkĩnjĩre o rĩtwa basi rĩna gĩtĩo. We ũnguaga atĩa? Ũnyonaga atĩa? Ũgũthiĩ kũmwĩra retwo nũ kũringana na ũrĩa ũkuaga. Ngũthiĩ kũmwĩra nĩ mũirĩtu ũrĩa ũkoragwo akĩmũcaria. Uga wĩ mũgũrũki. Niĩ nĩ niĩ mũgũrũki. Uga wĩ mũgũrũki. Niĩ ndĩ mũgũrũki. Uga niĩ ndĩ mũgũrũki. Niĩ ndĩ mũgũrũki. Niĩ ndĩ mũgũrũki Niĩ ndĩ biũ. mũgũrũki. We. Biũ. Ndũmũrehe. Na tondũ rĩu nĩ njũkĩte rĩ, he mũnengere njarie nake. Karĩnga. Niĩ nĩ niĩ nduĩte itua. Wona ndakira o ũguo, nĩ ngũmenya kana nĩ ngũmũthomithia. Aca mũcokie thukuru. Ĩĩ. Please mũcokie Ĩĩ, nĩ ũramenya thukuru nĩ kwenda ũrangwetera. gwaku. Karĩnga. He? Mũcokie. Nĩ mũkuona ũhoro. Karĩnga nũ? Mwana ũcio nĩ mũũgĩ, mwana ũcio okaga gwakwa. Ĩ mũgatuonia ũhoro. Oka gwakwa kĩna ngobu reke ngwĩre. Oragio ũguo nĩ andũ. Amarute. Oh, Nginya hinga. homework. Hinga, mwarĩ wa maitũ. Karĩnga nĩ hinga. Ĩ, Nĩ aca. hinga njũru. Ahe, we nĩwe ũmuonaga ũguo. Ndakora nĩ ndera we my sister. Nĩ wamũthũrĩte. Nĩ Tikũmũthũra. Nĩ Tikũmũthũra. Ndingĩthũra mwana wakwa ũguo njiarĩte. Nĩ nĩ ndakũhe ũhoro wa Karĩnga. Enda Nyambura nĩ ũkona mũico wa ũhoro wa ũrĩa Ndakwĩra nĩ agagũtwara. ndakũhe ũhoro wa Karĩnga. Mwana ũcio nĩ niĩ njiarĩte. We. Ta njigua, ta njigua mwarĩ wa Nĩ maitũ. tũtigane na ndeto icio no nĩ ngũmwarĩria. Nĩ ngũmwarĩria. No mũkĩmwarĩirie. Ũngĩmwarĩria gũtuĩke nĩ egũcenjia rĩ. Ĩ ndĩcirie wega meciria. Nĩ egũthiĩ thukuru. Niĩ ndĩrereraga nĩ mbeca wagĩte. Aca ti mbeca njagĩte. Niĩ Karĩnga. Njagĩte kũmũthomithia nĩ mĩtugo. Aca mũcokie thukuru. Nĩ mĩtugo nĩ ingĩmũthomithĩtie. Mũcokie thukuru athome. Rĩu tigana na icio cia Karĩnga. Ta igua ingĩ. He? Cia mũthee. Mũthee rĩ aratwĩrire atĩrĩrĩ, nĩwona mũgũnda ũrĩa witũ wĩ ndonga? Ĩĩ nĩ ndĩũĩ. Ũrĩa anake aitũ maigĩte tũtikũheo, nĩ tũrakĩgaĩirwo. Tũrerwo atĩrĩrĩ, niĩ nawe haha Ĩka ithano. Ithano. Na nĩkĩo ndoka ndũmĩtwo nĩ baba anjĩra atĩrĩrĩ, ngwĩre wethe mbeca cia taitũ 100,000 rĩrĩ rĩmwe rĩmwe na niĩ 100 no niĩ rĩ ma ndirĩ, niĩ ndĩrarigwo ngwĩka atĩa. Ndũrĩ na 100,000? Ma niĩ ndirĩ. Hau. Na niĩ ngũgĩetha 200,000. Ũndĩhĩre? Ĩĩ. Rĩaku 100 na rĩakwa 100. Nĩguo. Ĩĩ nĩ ngũrĩha. Kai mũcio nĩ wega. Nĩ ngũrĩha tondũ ma nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Hĩ, na ũraugaga ndũrĩ mbia. Ĩĩ mbeca ndiragĩte. Ĩthĩ ndiakorwo ndagũtarĩria haha nĩ mĩtugo ya Karĩnga. No komete ũmũthĩ. Ĩĩ nĩ ngomete mwarĩ wa maitũ. Ĩĩ ndigarũrĩte. Gĩtũmi. Niĩ ndĩrona ndĩrĩ ndũrĩ gũkũ ndona wĩra ũrĩa ndĩrakĩruta. Ah, ndĩraigua nogete mũno. Ndigarũrĩte ũmũthĩ. Ĩĩ ngomete gũkoma. Ĩĩ rĩu my sister rĩ, kuma rĩrĩa ndokire gũkũ na no ndĩkĩrĩ o mũikaru rĩ. Ta menya nĩ ndĩrona mwana ũyũ ũgwĩtwo Karĩnga ndũramũtwara wega. Gĩgwathire na mbere. Oi, mwarĩ wa maitũ. Niĩ ndikoragwo na thĩna na Karĩnga. Karĩnga kĩrĩa ekĩte kwaga kũnjigua. Ta rĩu ona ingĩmwĩra thiĩ ũrĩme na hau ngurumo. Wona gwang'wang'wĩte ndagĩka na nuthu e haha ngamũria Karĩnga. O rĩu waikũrũka nĩ warĩma. Okĩte kũrĩa. Ngakĩrigwo. Ĩni tondũ ndũmũheaga gĩa kũrĩa nĩ kũhũta. Ĩhĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, egũkĩrĩa kaĩ kwĩ mũndũ ũrĩaga ũrutĩte wĩra. Nĩũĩ ona maandĩko maugĩte kĩgũta nĩ kĩrume. No no ngĩhũnia mwana, ahũne biũ, ũcoke ũmwĩre athiĩ arĩme na kana arute wĩra wothe, ekũũruta akenete. No rĩu nĩ wamumire nda, ndũmũheaga irio cia kũrĩa. Oi, mwarĩ wa maitũ. Karĩnga ũyũ, ta rĩu nĩ ũkuona Nyambura ũcio ũngwetagĩra ũkanjĩra atĩ nĩwe nyendete. Nyambura ona rĩrĩa aumĩte cukuru, okaga njũrĩtie yuthi nĩ yarĩ. Kanitha carĩ ndatĩraga. No Karĩnga ona ũngĩmwĩra athi kanitha nĩ aregire. Tondũ nĩ waregire. Mwana ũyũ gũcoka kũnjĩra ndĩmwĩke atĩa? Tondũ nĩ waregire kũmuonia njĩra arĩ o mũnini cia kanitha. Tondũ nĩ wamũmenire ũkĩenda Nyambura. Ta reke nyambe ngwĩre. Nĩwona Nyambura ũcio wendete nĩ mũtuga kwene. Hello? Ũrĩ o kuo? Ĩĩ ndakinyire. Ndokĩra gĩ Aca, ndokĩra na gĩskati kĩrĩa ndakwĩraga na kĩmũbuto kĩa matirio. Abu njuĩrĩ njohetwo tũmakundo tũng'ethetie. Ĩĩ. Rĩu gũkũ ndindaga ngĩũrĩrwo ndĩtuire mũgũrũki wa icere. Mani. Abu ndwa eh? Afu nona kũu nĩ maguoya matheri. We, no he kũndũ ndĩrathiĩte ngenda kũingatithio ma Ngai. Nĩ anga ndigwĩtua rĩngĩ Betty Ngai. Aca, mũ aca, tu hena jamaa ndĩronire mani. Na agathiĩ agũtige ha? Ũgatigwo na Karĩnga na mũtumia rĩrĩa akaki no no ngĩmũtiriti wega nĩ akahikania. Mũtumia wake na ciana iria makagĩa nake acio nĩo aku. Tigana na Nyambura. Nyambura nĩ mũtugi, nĩ mũtuga kwene. Nyambura arĩ arekũragia kũnene. Mamu wikaire atĩa? O ũguo tu. No mama angĩ nĩ Karĩnga. Mwarĩ wa maitũ. Ĩndĩ akwa niĩ Karĩnga ndĩmũmenagĩra kĩrĩa waganu. Waganu niĩ ndikona thĩna ti mbia njaga cia gũthomithia Karĩnga. Thĩna nĩ waganu kũnjira. Ũrĩ wamũnyita anyuĩte kĩndũ kĩũru? Rĩmwe rĩakĩ karĩ ĩ ũrahe ũhoro wa Karĩnga ũrĩ rĩmwe rĩakĩ. Ndũkĩmũikarie thĩ ũmwarĩrie. Mwarĩ wa Kana maitũ. ũkĩnjĩte ĩ. Ndĩmũikarĩirie thĩ niĩ niĩ nĩanjiguaga. Gĩthiĩ gwaka nda we. Round 1 ndiakwa ndakũrire ndĩ mu ndiũĩ kana nĩ sister yake. Akĩnyingata na maĩ. Ndĩtuĩte mũgũrũki ngĩũra na kĩgwa. Na kĩmũbara, imagine gĩtwaithie mũbara ta kĩhĩ wa menya ũrĩa ngoragwo hana eh. Yeah. Round 2 ngĩthiĩ, ngĩciria ngũmũkora, ngĩkora mwanake ũngĩ, ndiũĩ kana nĩ shamba boy. Wo no ũrĩa ndamuonire ma ena ngoro njega no lakini maica marĩa araikara. Ta gũtecwo. Ehe. Aca. Mwanake ũcio ti mũũru tondũ we nĩtwaranĩirie wega. Rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ, ndirona ka arathiĩ cukuru. Aca ndathiaga cukuru tondũ marutithagio wĩra ta binjũ. Ti ndakwa nginya ndarĩaga. Tondũ ndamũrora ũguo. Nĩtwarehani ma mwanake mũirũ tiririma. Ndiũĩ kana ma nĩ nginya gũkĩonerwo akahakwo wĩirũ ma. Ndiũĩ. Rĩu yakinyia handũ tũkĩarangia ĩkĩhana tarĩ kũnyingata. Ngĩingĩra gwake nyũmba. Ndathiaga gũcorora nyũmba. No ĩyo ĩreci nĩndĩramĩenda. Ngĩingĩra nyũmba. Ngĩregera kũu thĩinĩ, reke ngĩkĩona ka mattress. Ona nyenje citingĩiganĩra igĩrĩ. Abu, tiga rĩu ũkĩrora nginya kamũkondoro. Nĩ ta gacira, rĩu ngũkwĩra nĩ ta gatũ. Nginya mĩtũngi nĩ ta rũa maigagĩra kũu ya wĩiro. No ũkĩmwarĩirie, tondũ Niĩ ndĩmũikarie niĩ thĩ. ndĩaremire. Ndĩmwarĩrie, njoke ndĩmuonie wega wa Ngai nĩ kuga atĩa. Na athiĩ kanitha. Athiĩ kanitha, ũcoke rĩu nawe ũmwende. Nĩwona wamwenda? Nĩ ũguo maũndũ ma Karĩnga nĩ magĩra. Karĩnga no acenjie? Mũno mũno. Karĩnga ndũĩ niĩ ndanamwarĩrie mwarĩ wa maitũ. Aca nĩ agũcenjia. Ngai, Nĩ Ngai. agũcenjia. Karĩnga o ũrĩa ũmwe. Ekwagĩra mũno. Nyũmba ya ĩrĩa ya Ngai no kuo angĩmatha ũũgĩ. Na nĩ aremirwo nĩ gũthiaga nyũmba ya Ngai. Na Niĩ niĩ tikwenda nĩkuo nyendete ngũmũtwara. Nyambura. Nyambura nĩ ciĩko ciake citũmaga ndũ. Niĩ nĩ ngũmũtwara nyũmba ya Ngai. Na ndamũtwara nyũmba ya Ngai, nawe wa ũmwende. Wamwenda rĩ, nĩ ekwagĩra. Maũndũ marĩa sawa kũu ĩ, container nĩ ciakinyire. Mbeca no ciraingĩra harĩa ĩ. Akĩndũmĩra ta ngiri 20. No niĩ nginya nyũmba ndirĩhĩte. Abunja mũndũ akĩenda kũmũhe ta ngiri 10 ũguo. Na ndiũĩ kana nĩkĩ gwĩtĩkia kana nĩ kuona ndĩronire kana nĩkĩ. Ndiũĩ kana gĩkũngũtha nacio tondũ kĩrona mũgũrũki. We nĩ sawa, arabu ndũkahũrĩre thimũ, ndũkanahũrĩre itakũhũrĩire, sawa? Mwende o ũguo kamũndũ ka sawa, nĩtũkwaria. Wagera tondũ arũgame nĩkĩ wagera? Ũ. Eko. Ũ. Eko mwana wanyu. Nĩkĩ? Ndĩrenda mwana wanyu. Ndakwerire gũkũ gũtirĩ mwana nĩ niĩ mwana. Eko. Gũtirĩ mwana Mwanake gũkũ. wanyu. Mwanake witũ Ĩ. ndarĩ kuo, nĩ athire Eha. mũgũnda. Ũrĩa ũtuĩte ngombo thambagia indo? Ĩ, ĩyo nĩyo ngombo Ndoke ya gũkũ gwitũ. ũkĩnyima maĩ nĩkĩ? Ningĩ kuma maĩ. Ũkĩnyima maĩ. Wagire kũhoya maĩ mĩciĩ ĩyo ĩngĩ nĩkĩ? Nona wakĩra haha? Ũgwĩka atĩa? Nĩ ngũkũrĩkĩria. Ũmũnjĩtĩre haha. Na india kwĩra ndarĩ kuo Ũmũnjĩtĩre e mũgũnda haha. ũkũgera ũũ ũthiĩ ũmũrore na Ũramũtwarithia hau mũgũnda, we ũrega gũthiĩ mũgũnda. mũgũnda nĩkĩ? Niĩ ndingĩthiĩ mũgũnda nĩ niĩ mwana gwitũ. Ĩ, tondũ we ti mwana. Aca, ũcio nĩ Ũmũtuage mũndũ ta mũgima. mũndũ tige kũmũ mistreat, sawa? Na watũmwo nũ? Nũ ũgũtũmaga gũkũ? Nĩ mũrata wakwa. Ũrĩkũ? Nĩ mũrata wakwa. Ndũkĩnjĩre nĩ ũrĩkũ ũcio ndĩkĩmenye. Ũcio ndoka kũrora nĩ mũrata wakwa. Ndakũria atĩ nũ ũgũtũmaga gũkũ. We tigana nani. Ithe ndanyimire maĩ ũkĩnjĩka matharau. Yeni nĩ itagĩkũĩ ndagĩkũhe maĩ Nani wĩ nĩ ũka kũrora taũ. mũrata Ningĩ we wĩ wakwa. mũndũ wa gũka gũkũ we ũtakĩrĩ mũndũ wa kĩrathi gĩakwa Ndoka ũke kwĩ nginya ũcio gũkũ. ũcio wonaga ti mũndũ ũcio nĩ Ndarĩ my kuo. best friend. Ũkũgera gaka ũthiĩ ũmũrore e mũgũnda na hau nĩ marigũ arathiĩ athiĩ kũrora ũrĩa mahana. We. Ah we nĩ kĩ? Mũnjĩtĩre. Ndarĩ gũkũ. Mũnjĩtĩre. Ndĩrakĩmwĩta Thiĩ atĩa? mwethe. Ah we tũcoka Mathare Thiĩ kũrĩa mwethe. uma. Coka Mathare kũrĩa uma. Na Ngũgũtheca. tageria hanini. Geria hanini. Ah ũũ nĩ kĩ? Thiĩ ũmũgĩre. Ndarĩ gũkũ. Nĩ ndiakũra wikũrũkĩre Tũma na ĩno. agetwo. Ah nyangutĩria ũgũrũki waku Mwethe haha. kũrĩa arĩ. Nĩngũkũratha. Nĩ nĩngwĩra mamu witũ no gagũtigwo gwĩ kũhũthũ. Ndĩndĩre nginya baba wanyu tatĩ no ũrĩmũnjĩtĩra. Rĩu nĩ kĩ No we? ũrĩmũnjĩtĩra. Ũrare kũu. Ndikuma. Ũrare kũu. Ndagũra Nĩ ũgũkĩngora haha. Ndĩragũra Nĩ tũkũmenya nũ mũũru. Ũinũke brother yakwa ndarĩ Nĩ tũkuona nũ mũũru. Ũinũke brother yakwa ndarĩ Nyenye kuo. nyenye. Tauma. Nyenye nyenye. Nĩ tũkuona. Tauma ũthiĩ biũ. Ũrare kũu. Ndagũra ndikuma. Kĩrare kũu. View Travel takes you to iconic destinations Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ũhoro mwega rĩu nĩ mũkinyu na gũkũ kwama wega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Malaa, Kantafu, Komahin, Kitengela na Matuu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna rĩndĩ title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Thikũ ici harĩa hothe waikara, kawe matatũ-inĩ, kawe handũ obici-inĩ ũkĩruta wĩra, hatirĩ hĩndĩ ũtonaga mũndũ anyitĩte thimũ akĩrora. Na hingo ciothe andũ makoragwo thĩinĩ wa kĩndũ tũreta platforms, tũreta social media, na nĩ kamũtugo rĩu twĩrutĩte biũ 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 atĩ maũndũ mothe, nginya ũhoro, nginya news, andũ aingĩ rĩu ona matietagĩrĩra news thaa 1 irĩthomwo taarifa, aca, ingĩgathomwo thaa 1 tũmenyire tene na twa react na twa comment. Wona kaũndũ rĩu ningĩ kararĩrĩrio thikũ icio, ona gũtikorwo na kaũndũ karahithĩrĩrwo. Ta rĩu nĩ twĩrĩga kuona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩga gũkorwo na mĩgomo ya Gen Z, hĩndĩ ĩrĩa marĩ street-inĩ, ũgakora nginya personal information nĩ ĩratuĩka exposed kũrĩ ng'enda ici. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, mĩhaka ĩha thĩinĩ wa mũhũthĩrĩre wa social media? Nĩ ha wagĩrĩ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkinya? Na we ũrahũthĩra social media rĩ, na we ũra twarithĩrĩria tũũndũ tũu twĩ thĩinĩ wa social media, ta rĩu ũkona gabica ũgapostio nawe, ĩ hihi nĩ wĩyũragia kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka ũguo? Ikĩro cikinyĩte ha? Ĩyo nĩyo teretito ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Linda Nyawera, nĩ wakiri, na tũrĩ na John Wagatua, nĩ MC magongona-inĩ na nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwamba kũgweta kũria kĩũria kĩhũthũ mũno, Wagatua na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Nyambĩrie na Wagatua. Social media ĩno tũrauga nĩ irĩkũ? Social media ndũngiuga nĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ indo nyingĩ mũno, na nĩkĩo ciretwo social media, tondũ nĩ indo nyingĩ. Rĩu no ũkiugire tũkĩgwete for example, no rĩu rĩ nĩ gũtarĩu kũrĩ gaka karehetwo ga kokĩte latest ga video, karĩa karatũma ũigue mũndũ matatũ-inĩ aikarĩte thĩ aratheke wika tondũ ena earphones, ona nĩ ariganĩirwo kũrĩ andũ angĩ. Getagwo TikTok, kũrĩ na Facebook, kũrĩ Twitter, kũrĩ LinkedIn, kũrĩ ingĩ nginya rĩu ingĩ tũta ona angĩ matoĩ. Na o social media nĩ ĩrĩ bata wayo, tondũ that is the other thing ngwĩciria tũgũthiĩ tũkĩmenyaga, tondũ ti ciothe cia kĩndũ kĩmwe. Yes. Na harĩ ĩmwe ũtanagweta ĩretwo Telegram. Tondũ Telegram nginya mwene ona actually kũrĩa akoragwo bũrũri atangĩrutwo atwarwo bũrũri agĩthitangwo, ta rĩu okorwo nĩ ta America nga nĩ mamwethaga mamũthitange, tondũ amĩkĩrĩte ũndũ ĩtarĩ na watho. He ũndũ amĩkĩrĩte ĩtarĩ na watho, koguo Telegram gũtirĩ kĩndũ ũtangĩkĩra. Thengio mũno, wakiri. Nĩ harĩ maũndũ nĩ ama no ũroraga boundaries cia mũhũthĩrĩre wa social media, the do's and don'ts rĩ, no twĩkagĩrĩra mĩhaka ĩyo kĩwatho? First of all, o thirikari kana o bũrũri ũkoragwo na laws cigavanaga mĩhũthĩre ya social media na kĩrĩa kĩothe ũreka social media-inĩ. Ta rĩu bũrũri ũyũ witũ wa Kenya he watho wĩtagwo Cyber Misuse, Computer Misuse and Cyber Crimes Act, nĩ ya 2018, na watho ũcio nĩ ũkaga ũkaregulate nĩ ndũ ũrekĩra online, nĩ ndũ ũreka online, that online space. Gũgacoka gũkoragwo ona internal, nĩgetha maũndũ, nĩgetha platform ici ciothe ciĩtĩkĩrio kũhũthĩka bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ, kũ watho onao no nginya marore. Thengio mũno. Nĩ twaigua social media nĩ governed na watho. Nĩ mũroĩ ũguo kana nĩ hĩndĩ mwaiguĩra haha? Kana inyuĩ mĩhũthĩrĩre ya social media thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, andũ marahũthĩra social media marĩ na ũmenyo ũyũ kana matarĩ? Nĩ tũigua wauga wega. O bũrũri nĩ ũrĩ mawatho maguo marĩa ũrĩa ũgavanaga social media, kũlimit andũ gwĩka maũndũ mamwe. Ta rĩu ithuĩ gĩcagi gitũ tuonaga ciana nini ciĩna mĩtambo ya social media, na mwana ũcio ahetwo aheirwo thimũ e mũnini nĩ mũciari wake. Tuge mwana ta ũcio eke kĩndũ kĩũru na thimũ ĩyo kana social media, post kĩndũ kĩũru without kũmenya ũrĩa areka, nĩ atĩa angĩkwo mũndũ ta ũcio without atakũmenya ũrĩa areka? Thank you. Wakiri nĩ egũtũcokeria kĩũria kĩngĩ kana mũndũ ũngĩ. Aha, nege. Harĩ njĩtagwo Susan kuma kũrĩa Nyeri Tetũ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, twerwo nĩ kũrĩ watho wa gũkorwo yani mũndũ arĩ thĩinĩ wa media gwĩka atĩ maũndũ, no kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo rĩu rĩngĩ ta andũ aya anini rĩ, ũgakora mũndũ ũcio ena thimũ ara communicate na mũndũ mũkũrũ rĩngĩ, tuge in a friendship, ũgakora nĩ maraposti na nĩ maratũmanĩra kinya mbica icio. We ta mũciari no ũrie no ũhote Kũgirĩrĩria mwana ũcio atige gũ-communicate na andũ aya akũrũ, yani kũrĩ ũndũ thirikari ĩngĩgirĩrĩria atĩ mũndũ akorwo ndakinyĩtie mĩaka ya gũkorwo arĩ mũndũ mũgima atige gũ-communicataga na andũ agima, matige communicataga na ciana maũndũ ma ũrathoni. Thengio mũno. Kĩũria kĩngĩ, yes. He marĩtwa nĩ Njirũ Njerũ kuma Embu. Nĩ ũkũrĩtie kĩũria ũhoro wa mawatho, na ngwĩciria majority matiũĩ ũhoro wa mawatho mau. Assumption ĩkoragwo nĩ atĩ nĩ freedom of expression. Wa mũndũ eciragia na right ya gũtũmĩra social media ũrĩa agĩrĩire. Thengio mũno. Atirĩrĩ Njeri, ciũria icio cierĩ niĩ ndaigua ta ciahutania. Icio kĩu kĩũrio nĩ the first person na mũndũ ũcio wa kerĩ nĩ ciahutania, na ciahutania na njĩra ĩno tondũ ciokĩra ũhoro-inĩ wa mũciari na mĩaka ya mũndũ ũyũ wĩna thimũ. Ngwamba kuga ũndũ ũmwe, thimũ yaku okorwo ndũĩ ona TV gwaku nyũmba nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo parental control ĩrĩa ũcetaga mĩaka, na nĩkĩo wona nginya gĩbindi gĩkĩandĩkwo harĩa PG, parental guidance, ĩkandĩka rĩngĩ 13. Ũguo nĩguo gĩbindi gĩkĩ gĩtiagĩrĩirwo kuonwo nĩ mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 13. Koguo no ũceti ona thimũ yaku ũmĩkĩre parental guidance na wĩkĩre password ĩrĩa mwana waku atoĩ atĩ ndangĩkĩra hau, no kũrĩ ũgĩ gũkĩra ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, wanengera mwana wa mĩaka 5, mĩaka 7, mĩaka 8, mĩaka 10 thimũ karĩ priority ya mwana ũyũ nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre? Tondũ at the end of the day ningĩ nĩ ũgũkora rĩrĩ ena cousins, yes, waku nĩ ũkĩrorete ĩ, no rĩngĩ ena cousins na mena thimũ, so maadili mema, the values iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mwana ũyũ waku nĩcio cigũtũma amenye atĩrĩrĩ, he mũndũ itangĩaria nake kaũndũ gakonainie na mũndũ mũgima ndingĩaria nake. Na nĩkĩo ũigua makĩina karwĩmbo karĩa ona gaka nĩ kaprayaga thĩinĩ wa social media, "These are my private parts, private parts, private parts." Ona kaũndũ kau nĩ kara apply tondũ harĩ kĩũria rĩũrio, tondũ nĩkĩ mara discuss na mũndũ ũyũ mũkũrũ, nĩkĩ mara discuss social media-inĩ, nĩkĩ marerana na mũthuri ũyũ, tondũ no menya nĩ kũrĩ nginya nyamũ ingĩ mwĩtaga tinda tũtina cigwete ciothe, tondũ ona nginya ũhoro wa kũndĩti thikũ ici nĩ ũkĩte ũgatuo nĩ app atĩ nĩ ũretha kĩmũndũ na mũgacemania nginya date ya real no agĩethire through social media. Kũrĩa ndona mekĩte nginya ũhiki no macemanie social media-inĩ. Koguo rĩ, it is where ũrute mwana waku values, tondũ at the end of the day no nĩ wekĩra thimũ yake parent control, no rĩngĩ ena cousin kana ena neighbor wĩna yake. Thengio mũno. Wagatũ, reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ watho ũrĩkũ ũyũ mũndũ arauna hĩndĩ ĩrĩa ũracambaza. Ta rĩu harĩ andũ merĩga kũnyitwo nĩ ũndũ wa gũcambaza mbica ĩtarĩ njega ya president na bũrũri ũkĩnegena mũno, no rĩu nĩ tũkwenda kũigua kĩwatho harĩ watho waunĩtwo thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti. Naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ, ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Mĩaka 18 na rĩu nĩ kwĩyata ũreyata ũrĩa ũĩ gũtua matua. Rĩu harĩa hakinya rĩ, nyita makona na ũthure macaria handũ haku. Ũcoke hakũnjaia gĩthũngũ kĩnjĩra mũrĩu ndikanyue. Niĩ kũnyua nyue. Nĩ ũkũnyua yakwa. Nĩ ũgũtigana na nyakuoya we na ũmenye maica maya no kũhũra haru tahana. Ha, ũraigua? Ũraigua we? Thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta skiza hinya star 860 star 411 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Thĩinĩ wa page citũ cia Facebook harĩ Reke Twaranĩrie, harĩ Njeri wa Kamau, harĩ Inoro TV na harĩ Citizen TV. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa page icio ciothe ũkandĩka kĩũria gĩaku nĩ tũgũgũcokeria, ũkandĩka woni waku nĩ ũgũtũkinyĩra. Na page itũ ya Reke Twaranĩrie nĩ ĩkoragwo na namba ya WhatsApp, ona hau nĩ tũkwaranĩria. Na yakwa mwene nĩ Njeri wa Kamau. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Wakiri njũria atĩrĩrĩ, ndonire andũ manyitwo nĩ gũcambaza kabica na we ũrakarutĩte ha mũndũ agagũtagi nawe ũgaposti mũkanyitanĩrio nake na harĩ watho andũ managenete na ona niĩ ngĩenda kũmenya menya tondũ mũndũ nĩ atũmagĩrwo ũgaposti mũhaka wa gũposti kĩndũ ũtagĩtwo nĩ mũndũ tũbica nĩ ta mbica irĩkũ nĩ ha mũndũ aunagĩra watho. Aya kwarĩ na cira warĩ 2018 wĩtagwo cited Republic versus Cyprian Nyakundi and another. Nĩ cira 2018. Now jaji ake decide cira ũcio rĩ nĩ arorire akiuga atĩrĩrĩ andũ ma public servants, especially politicians, andũ aya MPs, governors, president, cabinet secretaries, aya nĩ andũ mararutĩra wĩra andũ ma mũingĩ. Toguo the moment mũndũ eiga in that position nĩ gwĩtagwo kĩndũ gĩtagwo constructive criticism. Ũgakora akorwo you know opposition inĩ you are accountable to the citizenry. After all ithuothe rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ene binya nĩ ithuĩ tũbe atĩ andũ aya maikarĩre itĩ icio maikarĩire. Toguo tũna right ya kũmoria nĩkĩ ũreka ũũ, nĩkĩ ũreka ũũ, nĩkĩ ũratũma mawatho mabetũke mabana ũũ. Na nĩkĩo kwarĩ na nginya gacagaca bingo ĩyo ya finance bill tondũ mũrakĩaria na mũgambo ũrĩkũ. Ithuĩ tũrauga ũũ, we ũrauga ũũ, na nĩ ũramenya rĩu ũmbunge ũ representative. Toguo nĩ wagĩrĩirwo ũbau nĩ wahingũra maica maku mothe andũ marĩrĩrie makwĩrage we aca gũtiagĩrĩirwo gũkorwo ũguo. Na nawe o mũndũ wa ũrarutĩra wĩra andũ ma mũingĩ no nginya wĩikarage ũkĩthikagĩrĩria andũ maku nĩgetha nawe ũgakĩoya onawe no nginya ũkorwo ũkĩmenya you are opening yourself for criticism. Nĩke we no nginya tũkũragie ciũria waga gwĩka ũrĩa kũringana na ũrĩa andũ metereire wĩke no nginya ũkorwo already kwĩyũria ciũria iria andũ maku marakũria. Tũthiĩ ũhoro wa memes. Memes thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa thĩ gũthondeka memes. Nĩ harĩ bũrũri ũngĩ ũtũkinyĩire. We are leading in the world. Na ndĩrakwĩra memes icio magagũthekagia no nĩ koru. Ta rĩu ũguo ũkona ũgakora nĩ mũndũ nĩ mũmbunge kana nĩ mũtongoria wa bũrũri athondeketwo ka meme na gagatũthekia mũno na tũgacambazanĩra. Hau nĩ harĩ na ũgwati. Rĩu rĩ the good thing tũrarĩria ũhoro wa social media no nginya gũkorwo na kĩndũ kĩrathekia mũndũ abana barĩa. They are always light moments. Tũtingĩaga light moments no nĩ wega mũndũ arore before you post think about the consequence. Nĩ bau nĩbo mũndũ eragwo mbere ya ũpostĩte kĩndũ rora mũico kũngĩkorwo atĩa, effect yake nĩ ndũĩ nĩgetha ningĩ ndũgagĩtũme kĩndũ gĩcoke gĩkũgarũke. Ĩni koguo ũkĩ meciria-inĩ maku ũrarora kana kaũndũ kau nĩ kama kana nĩ ka maheni mũno, ndũgacambaze ka maheni mũno. No angĩkorwo nĩ gabani we posti rĩu ũyũ ningĩ nĩ wathi na ũndũ ũngĩ tondũ he kaũndũ ekugĩte positive cira ũcio watuirwo na kĩndũ gĩgwĩtwo positive criticism tondũ we waigĩrĩrwo harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa no mwaka ũngĩkorwo nĩ waigĩrĩrwo ratiri-inĩ na nĩ tũrĩikaraga tũgĩgũthimaga no hũthĩra ũgĩ ũtigĩrĩre nĩ positive criticism na no ũhote gũ prove tondũ no gũkorwo nĩ gagũthekania no nĩ defamation nĩ karatũthekia biũ tũkang'aũka na itĩ no at the end of the day rĩ nĩ defamation. So ũrona rĩu hau nĩ wohwo, yes nĩ twakena no nĩ weka atĩa nĩ wanyitwo nĩ wa watho wa defamation. Na defamation nĩ kwandĩka maũndũ matarĩ mama. Libel nĩ kũgweta maũndũ matarĩ mama. Gacukuru nĩ ndathiĩte hanini njuge kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Yes, njĩtagwo Mark Kimani wa Njeri. Kuma Nyĩrĩ, na ndĩrenda kũria nĩ laws irĩkũ kana dangers cia kũhũthĩra kĩndũ ta AI gũthondeka memes icio tũrauga. Watho nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa AI? O ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩguo ndũngĩ create watho ũtena experience. Tũthiaga, the law is progressive. O ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩguo tũthiaga tũkĩkoragwo exposed to new things, exposed to new ideas. Ta rĩu ĩ, if we look at it, warora uge like 100 years ago tũtingĩeciririe gũgakorwo na Facebook. No rĩrĩa Facebook yoka ĩ, nĩrĩo twagĩa na idea, ĩno nĩ space yagĩrĩirwo gũkorwo regulated, ĩno nĩ space yagĩrĩirwo kũrorwo in a certain way. No, you are right, as much as AI ĩroka ĩkĩthira, ĩgĩkorwo a new concept, tũracoka kũrĩa cyber crimes, kũrĩa Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Watho ũcio nĩ mũnene, una a whole section on offenses. Ĩgakwĩra cyberbullying, rĩngĩ kuna ũpostĩte kĩndũ na kĩũria ũngĩ ndaraigua wega nĩ ũpostire, kana nĩ arenda gũgũcinĩrĩra, kana nĩ arenda followers maku mone kĩndũ, kana ningĩ makũthame nĩgetha rĩu magĩfollow timu ĩyo ĩngĩ. Nĩ it's a very sensitive place. No nginya ona ũgĩtũmagĩra AI, this is artificial intelligence, at the end of the day nĩwe ũraposti na nowe ũrĩkorana na watho ũwe mwene. Toguo no nginya ũkorwo ũ responsible for what we mwene ũraposti. No nginya ũkorwo ũvet ona bau nĩ bekũgwetete ũhoro wa ciana na ndĩmũcokie thutha vanini. Watho wa ciana, gũkorwo na Children's Act, na kĩndũ kĩmwe watho ũcio ugĩte nĩ atĩ ciana nĩ ciagĩrĩirwo ci protectwo, na kĩndũ kĩmwe gĩa kũ protect ciana rĩ, nĩ kũrora nĩ ndũĩ areka thimũ-inĩ ĩyo na kĩndũ kĩrĩa mwana ũcio arona. You are responsible. Na ningĩ no ũkore ningĩ ciana icio ningĩ nĩ ciakorwo exposed to children pornography. Ningĩ mwana waku nĩ ona kĩndũ atagĩrĩirwo kuona, na no wobo tondũ nĩ wa expose mwana kũ maybe violence, pornography. You are responsible. Ta rĩu he app ĩmwe ĩno ya video na nĩ njega mũno. Niĩ nĩ ĩngenagia gũ protect ciana tondũ ũbrokagwo immediately mangĩ sense wĩna mwana ũkĩte live, ĩno ya tũ video. Ĩno ya tũ video. Ũbrokagwo na no makũhinge kia maica biũ ona wahingũra account na namba ĩngĩ. No andũ matirĩ marathoma watho wao. Ona wahingũra account masensi thimũ ĩno, tondũ thimũ nĩ ĩrĩ IP address, wĩra waku nĩ wa kũrehe ciana live, my friend. Nginya thimũ nĩ mamĩmenyaga. By the way, they are very good in that na nĩ marangenia mũno. Thengio muno. Reke twambe tuthiĩ hanini nĩgetha twacokereire. Mwaigua thimũ nĩ ikũmuohithia na nĩ cianyu na nĩ wagũrĩire mwana wa mũnengera ĩcoke ĩgũtwarithie thĩiniĩ tondũ mwana nĩ onire mbica itarĩ cia ũrathoni. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Mĩaka 18 na rĩu nĩ kwĩyata ũreyata ũrĩa ũĩ gũtua matua. Rĩu harĩa hakinya rĩ, nyita makona na ũthure macarie handũ haku. Ũcoke hakũnjaia gĩthũngũ kĩnjane mũrĩu ndikanyue. Niĩ kũnyua nyue. Nĩ ũkũnyua yakwa. Nĩ ũgũtigana na nyakoya we na ũmenya maica maya no ũkũhũra handũ ta hana. Ha, ũraigua? Ũraigua we? Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire mirioni 1 ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Reke tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa mũthenya tũrarĩrĩria ũhoro wa ũhũthĩri wa social media, nĩ marĩkũ watagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twaigua atĩ harĩa ũraunĩra watho nĩ gũtambia ndeto itarĩ cia ma, onakorwo nĩ kamimi na nĩ karagũkenia, tiga nako wereke gagũthekie, no ũtige nako, ndũgacambaze akĩgo nĩ ndeto cia maheni. Reke tũtirihe ndereti itũ wagatua ta twĩre atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ social media nĩ ĩkoragwo na mawega mayo. Rĩu tũgwetere mawega mau ĩ, na ũcoke ũringithanie na maũndũ marĩa mũndũ areka nĩgetha akauna watho kana marĩa magũmũtwara thĩiniĩ. Wow, okay. Ũndũ ngũgweta na ihenya, ũndũ wa mbere, social media nĩ ĩgwakagĩra brand. Kwĩna andũ mena brand cia hinya mũno na ciramahe mbeca nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩ mahũthĩrĩte social media ũrĩa kwagĩrĩire. Social media no ũrute nayo biacara, visibility, biacara yaku yoneke, na tondũ social media nĩ ĩronwo nĩ mũndũ nginya tarĩu thaa ici haha ũngĩũria youth aya, kũrĩ mũndũ ũtũraga nyũmba no nĩ endagĩria andũ nginya mekaga mega indo tondũ macionaga social media-inĩ, agathiĩ agatũma na mbathi na cikamakinyĩra. So social media no ĩtũme ũrute biacara ya bata mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo rĩ, social media no ĩkũnyitithie tondũ wa misrepresentation ya brand. Number two, no ĩkũnyitithie ũrathire rĩngĩ ũra influence brand ya mũndũ na nĩ maheni. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, no ũkorwo nĩ ũraigĩrĩire brand ya mũndũ kĩgenyo. Tondũ nĩ ngoreirie andũ, tondũ rĩngĩ ũngĩ nĩ arenda aheo iria nĩ kambuni fulani, agoka akauga nĩ aragũrire iria rĩrarĩ na kanyoi na nĩ maheni, na agatwĩkĩrĩra nginya ka video, akaheana nginya batch number, no nĩ aramenya nĩ maheni. Andũ acio iria mangĩhota kũ prove nĩ maheni, my friend, nĩ ũgũteng'erania nayo brand. No menye brand rĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩna hinya, koguo no ũkorwo mena marũe we ndũrĩ nginya na wakiri, nĩ mũgũtindĩkananga. No rĩngĩ nĩ ũkoraga brand to rĩngĩ nĩ matirenda ng'ano icio nene rĩ, magagĩkũnengera ka box kamwe ka iria, no nĩ ũramenya mĩtugo ĩrĩa ũngĩ nĩ nyenje ĩkĩrire, nĩ ta andũ arĩa tene mekagĩra nyenje irio-inĩ, nĩwona mũkawa-inĩ, akauga irio icio ti njega, no nĩ aramenya nĩ arĩte nuthu, nĩ kũrĩha atarenda kũrĩha. So we have people who are like that, they are malicious. Malice ĩyo yaku no ĩkũnyitithie tondũ rĩngĩ you never know, brand ĩno no ũkorwo nĩ maramenya rĩngĩ kwĩna kamera kũrĩa nginya magũrire iria rĩu, so no mathiĩ mende kũmenya mo na wĩkore wĩ ũgwati-inĩ. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno ũkĩhũthĩra social media mangĩgũtwarĩra ũgwati-inĩ kana magũteithie. Nĩ andũ aingĩ mũno matongete through social media. Na social media, Njeri, nĩ ũrĩa ndĩkĩtie kũ notice nĩ atĩ tũtiracokana na thutha na harĩa tũrĩ thaa ici. Nĩ ũrakora nginya ona media house nene ta ici rĩu ithuĩ ta ithuĩ Inoro, ũrakora nĩ kũragĩa na kaũndũ ga atĩ andũ aingĩ ona nĩ marenda gũthiĩ social media mo. Ta rĩu nĩ ũgwetirie ũhoro wa news, nĩ ũrakora kũrĩ mũndũ ona news ndarenda gũciĩrorera tondũ nĩ eroreire social media-inĩ, na nĩkĩo na media ta ici nacio mandũ marĩ social media nĩgetha ũgakorwo nĩ ũkĩmenyire maũndũ o ũguo ũrenda kũmamenya. Thengio mũno. Ta rĩu ũguo niĩ news citũ ciothe nyonagĩra Instagram gwa Citizen. Tũthiĩ na mbere na kĩũria. Wawĩra wa Gacoki kuma Kirinyaga County, kwenda kũheana comment ya social media. Rĩmwe andũ nĩ mathiaga, ta rĩu mwathi holiday, ũgaposti maũndũ acu social media nĩ bingo mwĩ holiday, nao mĩkora ĩgatake advantage tondũ nĩ ĩrona kũrĩa mũrĩ mwĩna family yaku yothe, koguo magoka magatuĩka makuiya ta gwaku tondũ nĩ marona gwaku mũtĩku nĩ ũndũ nĩ ũpostire social media-inĩ. Thengio mũno. Aha, nĩ twaigua maũndũ ta mau ũguo. Koguo overexposure nĩ twarĩrĩrie ũhoro wa consent na overexposure. Ĩ, o bau wagweta consent, makĩria mũno kuna ciana na o thaa ciothe wahutia mwana, everything wauga consent, no nginya ũrie mũciari wa mwana ka nĩ ka no.